Inoro Oroshine. Abunge mwaho wa thirikari gutogeria Profesa Kithure Kindiki makiuga ni ahete mugathe Ruto thayo na mweke wa kuruta wira kwirwa wikinae kuhithukira na gutua kanitha wa Angirikani kuria mwena wa Mutithimo ya Kirinyaga na kuiya indo ngurani iria ni hamwe na thakaramedi na maracoka guikurukia na ndibei na ja bururi andu 27 kugurara thutha kurangiririo thi ni ngari magikungwira uhotani wa kirabu kia mubira wa maguru kia Liverpool Ngeretha. Na msikuwe na wasiwasi, watu wa chuki na hasira mingi na kizirani na ukabila, they will never get anywhere in Kenya. Reke Julia Dr. William Ruto ati kawega kamwe kali agacagua gwikire ri gatare no tie guka dismiss Kindiki akirute wira piano no ireiro ne angirigana rimwe ari muthenya wa Sunday turonta gutukahuthira tamburini ire cia tene na gatarama karia gari ga tene takarake inago nako ne Miriam andu magite umundu pio tondu ona maingira manyire ndithegire ratigarite ira tukiheo giathi mara sakramenti. Rushini rwega uri mucini wotuginotana Inoro FM ohoro maitu maithaa riri ria thaa imwe maria turakurehera imwe kwa imwe kuma guku Communication Center we mwega rucini jitagwo muhia wa maina twambiririe noteti na mbunge athiritia mugathe William Ruto ni matogeretie munini wake Profesa Abraham Kithure Kindiki makiuga kuma hindi iria amurirwo na kiambiriria wira mwaka umwe werekeire guthira nionanitie ngurani nene na kuhe munene wake wiathi na mweke mwega wa kurutira muingi wira matongoretio ni mbunge wa Kureso ya Rugongo Alfred Mutai maroiga mugaru na hindi iria Rigathi wa Gachagua ari thirikari-ini riu Profesa Kindiki ni aronekana agitindika mibango ya thirikari matura-ini ngurani maheanite miario no kurumira miario raririo ni Ruto muthenya wa ira kuria mwena wa Meru agitogeria uruti wa wira wa Profesa Kithure Kindiki na gukomithia Rigathi wa Gachagua kiuga ni mukabira no arumiriria Gachagua matura-ini ni magithitio horo uyu kiene makiuga gusha niwe guteithiriria Ruto ndagiathurirwo ithurano iria twiriga mwaka wa 2022 Joel Kimani wa Njuguna agitwambiriria na riboti ino akiaria muthenya wa ira ari kaunti-ini ya Meru hindi ya kuheana ciringi milioni 950 kuri andu aria manahutio ni haro gatagati kao na nyamu cia githaka. President aragathiririe munini wake Profesa Kithure Kindiki akiuga ni ataukirwo wega ni wira wake o akiuga ni acoketwo ni thayo na gikeno kuma amwamure. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health, and is supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. Merio ya President William Ruto ni nyititwo baru ni atongoria ngurani. Mubunge wa Kureso ya Rugongo Alfred Mutai akiuga kuma Profesa Kithure Kindiki amurota munini wa President ni ahotete kwendia mibango ya thirikari bururi-ini mugima ndeto iria ihuthiirie President wira. Nataka niseme kwamba tangu naibu wa rais Kithure Kindiki achukue ushukani, tunaona kazi nzuri ambayo anaweza kumarket kazi yenye hii serikali imefanya. Anaelewa ni nini na nini nafaa afanye, na tunataka tushukuru sababu hiyo ndio kazi yenye hata rais mwenyewe sasa amerudi kazi yake mwenyewe. Mwena-ini wao aikari mwena wa Moro maugite President niwe wamurite munini wake wana hau gabere Rigathi wa Gachagua na uria watemire itemi nene kampeini-ini cia giturwa kia President mwaka-ini wa 2022.
2022 mugaru na Kithure Kindiki uria utari na uge munene hindi iyo. Sospita Nguru ni muikari wa itura ria Matumaini Moro. Na msikuwe na wasiwasi, watu wa chuki na hasira mingi na kizirani na ukabila, they will never get anywhere in Kenya. Reke Julia Dr. William Ruto ati kawega kamwe karia Gachagua gwikire ri gatare no tie guka dismiss tondu kau kanini uguo niko gatumire uikarire giti kiu uikarire. Reke Kindiki ni akirute wira no tigana na Rigathi wa Gachagua ni akuheire kiheo kinene muno uguturiagira miaka yaku tene na tene. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kemani wa Njuguna. Tugitigana no teti tuthie kuria matura-ini na borithi mwena wa Kirinyaga ni maratwirania na ekwirwa wici aria maratwire kanitha wa Angirikani kuria itura-ini ria Mutithi gicigo-ini mbunge kia Mwea na maraia indo cia mbeca nyingi etikia kanitha ucio magitongorio ni muikariri giti Eliud Githaka moigite hamwe na iria iretharirwo nacio ni macini iria ihuthagira hinya wa thitima. Maroiga ekwirwa acio maracokire kuria thakaramendi iria ratigitwo kanitha-ini na maraikurukia na ndibei, na borithi ni marekinyirie thiini wa kanitha ucio hwai makiranira ni marikitie kwambiriria utwiria. Mwandikitwo Johnson Muriithi ni ararumanirira na uhoro uyu. Sacrament ciothe Muriithi marari ciothe ona ndibei ona ndimandirika kuiga uguo andu magite umundu pio tondu ona maingira manyuire ndibei iria ratigarite ira tukiheo giathi maria sakramenti riu nginya ni turarigo kai aria ici muthemba uriku. Yarumiriria kanitha wa ACK St Matthew mwena wa Mutithi gicigo-ini kia Ombunge kia Mwea na marama makitio na wicirura korero gitavanio thiini wa kanitha uyu kuri ici marakorero makaingirira ndirisa maraia piano ya makiria ciringi 100 marale sakramenti maracoka maraikurukia na ndibei. Njitagwo Eliud Githaka wa Muriuki ni vice wa kanitha wa Mutithi St Matthew na mathaini mathaa kenda cia muthenya wa umuthi ni turiaraicire kuriiro guku bwaini na kwina ici marokire maringira thi maratwendirisa na thutha wa gutwendirisa ni maringirire ya piano na maracoka maranywa ndive rufani ira ni turamukagira ugu riu kauni karakara koretwo gatigarite maruga ni mekuhituka nako. Wicura korero kimenyekana muthenya wira mathaini ma vwaine ni gikundi gia kwaya kira gikorwo githii kwiruta nyimbo. Retwa ni Ruthu wa Ngui wa Weru na tumamaku muno ithuĩ ta ashirika ma ACK Mutithi na riu twina guoya ni tondu woka gukuo gitiri uria we guku area no ya Mutithi. Waigura kanitha ndo tikumenya kana ni kubunje twakora ndirisa ni bunje na igatuo na rosi magacoka makaingira magoka magakua imbo ria kanitha turatindite na kanitha na magacoka makanywa ndivei na magacoka makaria sakramenti iria iratigarite tigiro ngita tutire na piano kanitha. Asante gutigakorwo gwega tondu ithuĩ tukorwo tumenyerete gukorwo tugitongorio ni kimbundi. Ni kwirikanite wicio gitavanio murangiri umwe wotuku na uria aretetwo giikaro-ini giki ni kambuni imwe ya kuveana ugitiri araritorona no kungorota arangorotaga. Koguo itura ria Mutithi ni kwina wicio urathi na mbere meiya nguku meiya tumicere riu mamenya kinya indo icio ciothe riu ni ta irathithirite riu mamenya mekurikiria na kanitha no no tukuuga matina mbati muthenya ono urikinya. Piano no ireiro ni ya 100 na riu muthenya wa Sunday turonta gutukahuthira tamburini iria cia tene na gatarama karia gari ga tene ta karia keinago nako ni Miriam no ni turamaka muno ni tondu athuri na atumia ni mamenyerete piano ni tondu tu thiini wa system ya digital no Ngai no egututeithia. Riboti Inoro FM kuma kanitha wa ACK St Matthew mwena wa Mutithi gicigo-ini kia Ombunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muriithi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthie kuria mwena wa Nyandarua kuria arimi moritio mathie na mbere kugarurira iria makuragia na riu mahimbirie urimi wa matunda niguo makionera baita. Gavana Kiarie Badilisha araiga ukuria makorofia ni witikirite matura-ini maingi akiuga ni ugucenjia hari muonere wa urimi uria turite kuu ukuragio ni arimi kwa ihinda ria miaka mingi agitariria matunda macio mari na thoko ginyaniru. Ni Simon Iguri aratumenyithia uhoro uyu. Gavana Badilisha augite thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni iranyitanira na anyiti itemi matiganite kugacirithia urimi wa matunda na njira ya kuheana miungurwa kuri arimi muoroto ari gutigirira ni marona umithio wa urimi wao. Tura encourage arimi aitu kuhanda fruit trees. Taru haha murona matunda maya ni makunikite thi wega riera ni riega na ndiraigua Esther ni atwira no aragia na kendia matunda make ma avocado na avocado tu supportete na over 15 million iria tuhete arimi itu hapa na pale na
nĩ tũrebanga tũcarie investors na partners arĩa megũka tũikare thĩ nao tũthondeke MOU tuone ona ũrĩa arĩmi aitũ mangĩheagwo matunda mũndũ agathiĩ akahanda makũra nĩguo agacoka akendia akĩrĩha mbeca icio. Agwetete ũrĩmi wa matunda gũkorwo ũrĩ na umithio mũnene kuona mwanya na gũkorwo mũrĩmi akĩona mbeca. Mĩtĩ ya matunda nĩ ĩteithagĩrĩria gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na oho matunda makagacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Bũrũri witũ wa Kenya thaa ici nĩguo namba ithatũ thĩinĩ wa thĩ harĩ production na ithuĩ kũrĩ andũ tũraria nao na nĩ marauga tũngĩkinyia tani cigana ũna merĩndĩ gũka ona kũrehe factory thĩinĩ wa gũkũ. Ũguo ta thirikari twambĩte kwenikaria arĩmi aitũ kũhanda matũrakena tondũ ũrathiĩ wakora natharĩ matunda mothe nĩ magũrirwo. Esther Karonji nĩ ũmwe ũkoretwo agĩkũria makorobia kwa ihinda iraya, akiuga ndangĩerira kwanjĩrĩria ũrĩmi ũcio kuona ũrĩ na umithio mũnene. Pamoja na kũrehe mbeca tondũ nĩ twendagia no gatũhe mbeca, pamoja na gũtũrehera mbeca nĩ ũrekĩre mbeca mazingira. Rĩu mũtigũkĩona nĩ gũthaka, so nĩ ũrebecete mazingira na no tũthiĩte na mbere na kũhanda more and more. Mũngĩrora nĩ mũkuona thuthanyu hena manini, koguo tũrathiĩ tũkĩhandaga o tũkĩongagĩrĩra nĩ tondũ this will at long last nĩ ĩrĩkorwo ĩrĩ gold ya Nyandarua. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rũhonge rwa kũramata mĩtitũ nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũcokia riri mũtitũ-inĩ wa Irangi kũrĩa mwena wa Embu na ũrĩa ũkoretwo wanangĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu Miriam Kamau oigĩte manyitanĩire na anyiti itemi angĩ nĩ marĩkĩtie kũhanda mĩũngũrwa ya mĩtĩ harĩ ĩka makĩria ma 400 gĩthaka-inĩ kĩu kĩrĩa kĩraheretio mĩtĩ gĩgatigara ũtheri na nĩ mwerekera ũroka ũrorĩrĩ thirikari ĩrongoreirie gũtigĩra nĩ yakinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 gũkinyagia mũthia wa mwaka wa 2032. Kuma kũrĩa Embu mwandĩki Anthony Ndwĩga nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kũringana na abithaa mũnene wa kũramata na kũmenyerera mĩtĩ kaunti ya Embu nĩ Miriam Kamau nĩ atĩ maina ngwatanĩro na anyiti itemi arĩa engĩ gũkinyĩrwo nĩ mabandĩte eka 400 kumagia Rais William Ruto atangaza mũbango wa ũvandu wa mĩtĩ bilioni 15 Disemba ya mwaka wa 2022. Mũtitũ wa Irangi na ũrĩa gũkoragwo wa mũigana wa eka 500 na wĩ mũciĩ kwĩ nyamũ itiganĩte gwatana iconino nyingĩ, na mũbango ũyũ wa gũcokeria riri wa mũtitũ ũyũ wĩna muoroto wa gũteithĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩtie na gwata kũgucĩria ũgendi gũkũ kaunti ya Embu. Initially we had like 500 hectares, but with our partners we have really done a lot because progressively we have covered 400 hectares of the degraded land. Ukamwako ni kumanagia na thĩna wa ũkethi wa mĩtĩ ũtaĩmwĩtĩkĩrie gwata nyamũ icio cienyewe gũkwacio na ngĩte mĩtĩ gũgacangira kũnyivĩrĩka kwa mĩtĩ na mũtitũ guo mwene. So we are really grateful when we have these ministries which are supporting us. Today now you can see we are doing very good job. It is them who have bought the seedlings. They'll studying for the people who are doing ground preparing, and therefore they are really promoting us. In fact, it's like they are our strength. Rũvonge rwa KFS rwĩna ngwatanĩro na anyiti itemi arĩa engĩ rwĩna muoroto wa kũvanda mĩtĩ ya kwĩgana na gũtigĩra atĩ riri wa mũtitũ wa Irangi nĩ ũrakorwo ũgĩcokerera. Our target today was 20,000 trees in 20 hectares in Irangi forest. So we are hopeful that our contribution will go towards meeting the national target for the period that has been set. We are only remaining with 100 hectares. That has not been done. But progressively we have covered 400 hectares of the degraded land. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na ciana 4 nĩ gatagatĩ-inĩ ka makũmi ma andũ arĩa marahonia nguraro njũru thutha wa kũgũthwo nĩ ngari mũciĩ-inĩ wa Liverpool kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Mararangirwo nĩ ngari ĩmwe ĩratwarithĩrĩirio harĩa macambĩki a kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ kĩa Liverpool mareyumĩrĩtie gũkũngũĩra ũhotani wa ligi ya bũrũri ũcio. Maabitha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũu maroiga andũ 27 nĩo makinyĩtio thibitarĩ-inĩ, no erĩ marĩ na nguraro njũru makĩria rĩu magĩtangĩkĩrwo marĩ hatĩka-inĩ. Gũkinyagia rĩu borithi nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme wa mĩaka 53 ũrĩa ũraterebaga ngari ĩyo na arahũngwo mahũri erĩgĩrĩirwo kũrũgamio mbaũ-inĩ ihinda o rĩothe ũmũthĩ. On arrival, the crews were met with numerous injured people and 4 persons trapped under a vehicle. Our crews rapidly lifted the vehicle, removed 3 adults and 1 child from beneath and passed them to our ambulance service colleagues.
We then worked with emergency service partners to ensure casualties received medical treatment and transport to hospital as quickly as possible. My fire crews will maintain a visible and reassuring presence in the coming days and weeks. Riboti ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inoro FM muciĩ wa ũtugi na ũtana ni turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ tukimũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tukwenda tutarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugoithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ino nĩ ceceni ya ũtugi na ũtana. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Icitikuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Nĩ tuva wa mathako. Na mwana mwihoko wakwa ati muthenya waku no ambiririe wega hotari na kauru na urihinda ringi riega na gukorwo tukiroga wantu moja oginyi haru-ini citu tuonera ciana cia tumia irega rika undu mwe na gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu. Kenya no nginye kahariria mbitika cia thakira mathakaga rigi cia mucii nicio cietagwo cia chana na gutiri kindu kana mundu ukarigiriria mbitika ici kuri kiharirio guku bururi-ini. Ino ni miario ya minister mathako Salim Mvurya rurerire ya Kenya matiga kugia na wagagu ambukia iharo cia Kasarani na Nyayo National Stadium. Ni hindi iraturaturwo weru na timu iria ya guthurima kana ya guthurima meharĩria mambĩtĩka ici ya kĩama gĩa CAF ndĩnarĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrauga meharĩria marĩa Kenya ĩrathiĩ na mbere namo ti moru amu nĩ ĩgakorwo ĩrĩkĩtie mbere ya mbĩtĩka icio ciambĩrĩirie. In the discussions and in the report, Kenya is ready to host CHAN. Therefore, any reports, social media or otherwise, should be ignored. Minister Tioguo kweheria ndeto cia hau kabere irĩraugaga Kenya hota gũkorwo gĩtunyũkithio kamweke kau nĩ tondũ matirĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire na gũtirĩ mĩtũkĩ mekĩrĩte harĩ kũharĩria mbĩtĩka ici. Mvurya akiuga thirikari nĩrĩkĩtie kũrĩha ciringi bilioni 1 na milioni 600 kũrĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa CAF arĩ njĩra kana gĩtarũ kĩa Afrika nĩkĩo gĩtagwo kĩa CAF arĩ njĩra kuonania Kenya nĩ harĩrie gũkorwo ĩkĩharĩria mbĩtĩka icio iria makaharĩria marĩ hamwe na bũrũri wa Uganda Hodoma na Tanzania. We have invested a lot of money in our infrastructure in Kasarani, in Nyayo. We have already paid 1.6 billion hosting fee, and therefore all the other processes are normal processes to ensure that we are in tandem
with the progress of making sure that Kenya hosts CHAN. So I want to tell all Kenyans there's no cause for alarm, there's no doubt. Kenya is ready for CHAN, and in fact what we'll be embarking on in the next few weeks is to prepare our team, Harambee Stars, make sure that they win a trophy in that championship. Na thutha wa kimera kia rigi mwanya cia gĩtarũ gĩao kĩa Rũraya gũkorwo igĩkinya gacuĩ gatũro gacio mũthĩinĩ wa kiumia. Rĩu nĩ ihinda irabu iria irĩgwa gacino mũcu gwetha athaki arĩa mekũmongerera ihenya mwerũ kimera gĩũkĩte gĩtanambĩrĩria. Matheus Cunha wa kĩrabu kĩa Wolverhampton nĩ atuĩkĩte mũthaki ũyũ gũkorwo arĩ wa mbere gũkorwo akĩingĩra kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United, arĩa merutĩire gũkorwo makĩrĩha ciringi bilioni 10 harĩ itĩna rĩa mĩaka 2 rĩrĩa muhe kandarathi ĩrĩa gũkorwo gĩkĩra kĩrore kahinda gatarĩ kũraihu nĩgetha ũkaingĩre kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Manchester United kũmamathĩra nguru. Cunha wa mĩaka 25 kuma bũrũri wa Brazil arathakĩte ngucanio 92 kuma rĩrĩa aumire kĩrabu-inĩ kĩa Atletico Madrid na njĩra ya rũni mwaka wa 2023 na arakoretwo amaingĩrĩirie nguru 33. Na mũndũ iharu-inĩ nĩ Bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Idhaa ya Hagaria. Inooro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Rĩrĩ nĩ idhaa ya Hagaria. Inooro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Hagaria Traffic. Reke twambe tũguthũke kũrĩa barabara-inĩ citũ tũmenye ũrĩa gũikaire angĩkorwo nĩ hĩndĩ waumĩra barabara ya Thika Road kuma harĩa Allsops gũka ũguo nginya Mũthai kana Pangani harĩ na ngari nyingĩ rũcinĩ. Ũgĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Road kuma harĩa hetagwo DCI ngari roka iharũrũkĩte kahora ũguo harĩa Mũthaiga nginya Pangani nĩ irathiĩ o wega. Ukĩingĩra kũrĩa Professor Wangari Maathai Road barabara ĩyo ti njũru nĩ njega ngari nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ. Ũngĩingĩra Kipande Road ngari ici nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ. Mwena wa Globe Roundabout ngari nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ. Ona kũrĩa Tombo ya igũrũ kana highway igũrũ nĩ kwega gũtirĩ handũ hena problem. Mwena wa Kenyatta Avenue ngari roka ithiĩte wega. Ũguo ngĩkorwo harĩ handũ kwamĩte kana ka accident kana kaũndũ wonete barabara-inĩ citũ no gũtũmenyithia kwĩtũkĩra 22989. Hagaria Traffic. Nĩ ũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ. Amu Jumia mena iceceni makĩria ma 240 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagĩria customers ao indo rĩrĩa magũra. Download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku ingĩra gwa Play Store, o download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Dawa ya kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 ithondeketwo na selenium na cobalt. Force 1 ironekana na ithimi cia mililita 100 rĩa 25 nginya lita 5. Ndũgetikĩre ruo rwa mũtwe, magego, mũgongo, icoka kana marũngo. Rũgũikarĩre. Panadol nĩ ũkĩhonia gĩa kwĩhokeka. Cerera nduka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩgũrĩre Panadol Extra kana Panadol Advance na thogora mũbacĩrĩre. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ.
I thank you, Jesus. Say la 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 la. Ribororo, onaru ina dagika nini. Iganera, thĩinĩ wa ruo Jehova. Ndarwadĩka, rũrĩta ngatho ciakwa. Nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtũũria wakwa. Rwĩmbo rũrũ, ona rwĩna ndagĩka nini. Iganĩra, thĩinĩ wa ruo Jehova. Ndarwadĩka, rũrĩta ngatho ciakwa. Nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtũũria wakwa. Jehova, nĩ wega, Baba, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũtuĩkĩte mwega, nĩ mwega, nĩ wega, Jehova, nĩ wega, Baba wakwa, nĩ wega, nĩ ũtuĩkĩte mwega. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũtuĩkĩte mwega, ũtuĩkĩte Jesũ, nĩ wega, Jesũ, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũtuĩkĩte mwega. Shetarabazia, tuĩkĩte mũrata, mũrata Jesũ orima ndwadigire aratamadĩra. Nĩ wega, iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ. Irĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo. Wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩgũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Thirĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rĩma. Wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩgũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Jesũ nĩ wega, Jesũ nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũtuĩkĩte mwega, iganĩra rwĩmbo-inĩ. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũtuĩkĩte mwega. Rĩu njuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro, atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki. Ruo rũu tiruo werũ gũkũnina, iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko. Rĩu njuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro, atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki. Ruo rũu tiruo werũ gũkũnina, iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko.
tumwitaga Apostle Sammy K rwimbo rwitagwo ni wega. Beautiful song. Rwatukinyeria wega thina thaa imwe hitukitie ndagika 30 muthi ni muthenya wa Tuesday na kaingi Tuesday ni ya maundu maingi koragwo ya direct ciegi maundu ma bururi na tugukorwo tukimarora maundu maria mekuo mo mamurikitwo na njira nene muno ni horo wigie unyitani wa migwate kuri andu na burikane president ni regete gukorwo na president wokite guku na kiuga andu aria othe merigete gukorwo manyititwo migwate ni macokeirio andu ao marekereirio tena magicoka na andu a nyumba ciao no turona maundu macio magithi na mbere maabitha borithi no marutagira andu mikana no turaigua bunge no maratunywo maabitha borithi undu president agika mwega ri nigetha andu metikie ri ni gukorwo andu aria mareka ciiko icio ri ni manyitwo na makinyio bawo-ini. Na tokinyo bawo-ini ni tondu kwana kinyo andu aingi muno bawo-ini na kuga gacaga-ini icio macira mau makorira tukaga maumirira na nikio ikwana kurwo nginya wakorwo ni maundu maria marathi na mbere wakorwo ni cia wici wa indo cia muingi ugatwika ni tondu gutire mundu woirwo ikinya riria ria bataranitie ri ugatwika nikio twina thina tukihoka ati maya mothe ni megugicenjia na horo wigi mundu guikara bururi wao tari thwariga eweru-ini ri ti wega ona hanini ati wikaraga ukihogaga wokira ni kwihoga ugithie na bara ni kwihoga ndungiuma gwaku ona gwaku nyumba nduramenya kana no wikore thina-ini na riu haria tukinyite nyoka biri ona mikorari ni ri koragwo riu igitake advantage ni ronire na guku Westlands mundu agathia karuta bia bengi akaharuka na ngari yake andu mehumbite matonyo official ma borithi a trafiki magoka makamurumirira na tiga hihi ni guteithio teithiro ni kamera cia thiriri tungire handu horu muno uguo ri mikorano ego take advantage mafitha borithi no mego take advantage andu kiumbe no megwika maundu maria mangenda gukiguo ni muingi no umenya atiriri twina bururi umuthi twina bururi rucio twina bururi matuku atatu uguo thayo nikio kindu gia bata muno wiyathi ni kindu gia bata muno kweyaria ni kindu gia bata muno uguo ta bururi-ri no turekere na President William Ruto makiingira maugire maundu maria mekagwo ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta matika macokera ona ri wa mbere munini wa mutongoria wa bururi ndakahinyiririo number 1 number 2 andu matikahura thimu na WhatsApp asa ni tondu wa gwitigira tondu ni maramoni turona ngwiciria nicio ni official haya wa gatatu andu matikanyitagwo migwate makora na njira ri na kiriga wa kana ni gukaheanwo wiyathi wa nyumba cia mohoro na maundu macio mangi mothe riu undu uria mwega president witu angika ri no kuhingia ciraniro cia maundu maria eraniire o uguo tu maundu macio mangi mothe ri ni magoka maingiranite riu ri ni ngwenda gukwiraga kana ni ngwenda gukwira undu wi haha inioi ati tikihoto giaku kuheo igai ni muciari waku njokere ringi inioi ati tikihoto giaku kuheo igai ni muciari waku andu aingi ri marahinyiriria aciari ao mamatinirie migunda mamatigire igai no kuringana na wakiru mwe ndirathikiriirie nyamu turahetwo guku ri ni wethe indo ciaku uthukume indo ciaku niki tondu muciari ni aguciarire agikurera na agiguthomithia na agigukinya haria kinyi riu eri ni wethe indo ciaku ni nginya kuri andu ati marathie makauga taru ni tondu ndarerwo ni shosho gatindika shosho andigire mugunda ni turi mwiciriria muru muno ta Africa tondu ni gwagitwikaga mundu ni aheagwo igai na riu nikio wiguaga andu aingi nginya moragite aciari ao tondu ni agire kugaya mugunda ni arenda kuya mugunda uyu endie na andu acio mayago igai aingi ao gwataya mahuraga githuri no nginya ri ona ni kwendia mendagia magatwika ati ona matineteithia na mbeca iria maruta ugakora mundu ucio agura kanendia nigetha tu athia kanywe no toguo twauga igai by the way muciari to nginya akuhe igai nduri na kihoto ona gia gwitia ona we mundu mugima wagirwo ni guconoka muno githi gwitia thoguo tao makorire mahetwo taru amwe na aciari nio meyetheire ona we umagara
angikenda gukuhenia gakuhe angikona ndagakuhe no endie ari okuruini to nikio ciari tumarakua na thina na ruo ruingi tondu wa mbere riu webeteire ukagunda kau gake na ringi niko angenyita aneane atuike ni ona cia ndawa na cia kiria no riu mwiciriria wa mu Africa tukoragwo riu twetire ona kuri andu maregire wira kuria maturaga meterie tondu ni mari mugunda ika kibao mamu wao kana baba wa kagaya na nikio mamwiraga muthe waga kugaya ukaigwa rucio macongoirana ahura ithe akua agacoka gatura njera ni tondu wa igai aneagwo andu ni marute wira andu ni mundu ni arute wira one mbia mundu ni arute wira one migunda indi twina andu angi meguku Kenya mbeu njithi Gen Zs maroria migunda ni yake ringi ni ndigaikara guku ringi ni ndibanga guikara muno ringi ni ndina maundu maria ndirabanga ona tari ure we ni we riu thama ndothiaga ri ndari kuo weekend ndari kuo Friday mathaa maigana ndaikarire mathaa meri ngeinuka arafu goria treni ni wagite kugia indo ciaku acha ndora thukuma kidogo we ni wakorire baba wanyu atia na migunda iyo sasa ndashindwa sana na rimwe andu maturaga hau nginya kaigwa ario anyina matiraraniria na warora kiria mararora ati ni mugunda urutaga ngoni emwe na nuthu ya mbembe mwaka mugima ugacoka no reke ngwire athikiriria botige kama thabu maigairia mutiari utinde hau ukingiarite na we mundurume gikomboroko kaingira thiku igire mbeca iria urathukuma mwaka kwanyu gicagio gicithukuma na itha ugo kehurithania guku Nairobi umagara itigai kuikarira aciari hau ati muture hau ragia ciari uma na goko Ngai ni araramia andu goko turoka ugathi ugakua na nduthi thiko igire ithato ya kana we na gatuthi gaku ukago kararira thiko igire kuria witu makoro ithu twaikarire ogicegi mwiciririo ngire o ucio no mungiumagara no na marigiti no na gikomba ndirakwira ngio na atumia aria makoragwo na mavuroti goko Nairobi mangorova 10-15 mundu nginya utathire kirathi tu leo mundu anafanya kazi mpaka ananunua kitu unajua sasa huko usago una twahanda riu ithe gwitu turi akimera kiu uhande mweri wa tuhariria mugunda mweri wa gatatu kuria tuhande Ngai baba tukagetha wa 11 no ndungiagethurire riri ugikora baba wanyu ikarite wega no tondu ni gwo ikaire thaici agikuhe boost ora tariu tanjira muthe wanyu agigwita kure riu nyoka bire ndora ni uthindikire ni ukira gatene muno rira ukuhura boost ya milioni 150 ndungigatha Ngai ndio ni ngugatha Ngai turauga atire but usina nikio ndauga atirire kiangikenda gukuheri akuhe no kiheagwo ri gia kindu giaku ki murio kiria giaku ri kiria unogeire kuria ri no ndungijira atire ta imagine korwo we kana muhia riu mwegecagi mutura mucuthagia go o rucine kuona kana mukuru ni arahuka atiri tondu ni urenda ahuruke woe kagundai arafu kagunda kau ri ngina warera tuthengeri turaria conge tugakua hatiri bata wa andu ni maumire na Ngai mani arathimaga mundu mwihangia na nikio twathie kuria mugunda-ini twakora ati kambuni ya Botakem ni kurobwetie na njira njega igakurehera dawa cia kunina ria igakurehera dawa cia kunina tutambi tuothe na nikio twathie kwa Botakem nigetha tuke tuthie kuria gwake na ndukoe orondu mwe ugima wa mwiri twaingira twakora Amito 5.7 WDG dawa ya kurwa na goga mugunda-ini waku turauga fall armyworm tunangamiza kuangamiza Amito 5.7 WDG ithondeketwo ni kambuni yo thondeki wa dawa ya Botakem thutha wa thuthuria munene wa ihinda iraya ni gukorwo ngeru gitwo nguga nigietiragia dawa nyingi muno kagunyo gakarire goka ni karehaga wanangeki na goka na matumbe mako gakuite gakoka kamarekia igatoreka igatuika nguga nyingi mugunda waku ugathie hathara nikio turakwira kanine kaimana kumo aria gaturekira nginya geke gunyu kinene na Amito 5.7 WDG no ininaga tuta absolute kanina thrips red spider mite orodoma na leaf miners thini wa mimera yaku no haria ha bebe ni turakwira ngoga haria ngoro-ini ni tuhuhagira nigetha ithie ikore ngoga haria ihithite tukania Amito 5.7 na Sky Seal Gold murata wa murimi ino tukwiraga ubataraga o gwikira gramu 5 cia Amito coka wikire mililita 2 nginya 3 cia Sky Seal Gold huhira nigetha unine ngoga nayo Max Grow turakwiria ni foliar fertilizer enwe gucagio ni mimera kugera mathangu mahuti riria mamegucia mahotaga gukorwo mena hinya makagira makagia rangi mwega magathondeka irio mumera ugatuika ni wahota gukura wega Max Grow yukaga yongereire wega wa nitrogen phosphorus na potassium ici tugaga ni riria mumera urabatara gukorwo ukeigananio micro elements ni tondu wa amino acids kuregulate mimera ikahota guthondeka irio ikahota gukua wakorwo ni guthie na mbere ni matunda igakura wega nikagia na hinya nikio twakwira cia Max Grow eno tukwe
kwiraga nĩ kuma kwa Botakem ũbataraga mililita 20 cia Max Grow kũrĩ mbombo ya lita 20 ya maĩ. Nĩ kũrĩ na namba ya mũndũ gwĩtwo Mũriũki ũyũ akoragwo agronomist, nĩ okaga kũrĩa icagi-inĩ, nĩ okaga kwanyu mĩciĩ, no ngĩmũhũrĩra o kĩũria gĩothe wĩna kĩo nĩ egũgũcokeria. Nĩ 0725 50 40 39. Ĩno nĩ namba ya Mũriũki. Reke tũingĩre kũrĩa maũndũ-inĩ mekina ndũkoe rĩu kuma hau tũke tũrĩkĩrĩrie na nderwo ngũthomera ibuku rĩtagwo Thimo. Thimo nĩ 20 mũhari wa 21 ĩkuga igai mũndũ etĩtie na hinya rĩtirĩ kĩrathimo mũico-inĩ. Thank you no cio mwĩre thank you. Mũndũ wa tũtũmĩra nĩ ndakwĩra manĩkĩo tũtũraga gũkũ tũraigua nginya ũrarĩa ũkahinyara handũ ha wagĩre mwĩrĩ na mĩrimũ twĩyethagĩra, tondũ ndakwĩra maitũ wanyu angĩgakoma nĩ ruo rwaku atĩ nĩ mũgũnda ũkwendaga kuria ona twage gũkamenya Ngai igũrũ nĩ akona. Tũkĩrute wĩra mũnene ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Faoro oyo moiro tanyina moruna wanie atare moruna noe tumete kuraihu we kateri wa kioro we tumete kuraya ithui na ithui ndoi kirira gike gitu nikyo gituturagia niguo kuri mundu tari arata ithui ne kwanjarithia taranda kuri mundu tari arata niguo na kuri mundu thira nyumba tangana mundu wa kwariria nima ni undu wa makoro mugikuyu ugite atiriri andu ne oindo he horo riu ri ndakurokerai tondu ira twatigana ri ndiragethire haria bengi nie ndathie bengi ri ndirathie ndiroya karatathi aya na ndiraiyuria wega mbeca iria ndirenda kuruta nie ndirabatarite na uria ndirari naguo ratumaga thi bengi ri ni wa 3,500 niguo 3,000 na mau na 5 ndirathie kuruta ndathie na ndaiyuria karatathi wega ndaneana ndiracokerio ndiracaina na karahurwo muhuri ndatarirwo mbia ri ndiraneirwo 35 aya yokini dane ogiri that file ni ukurugama ku dane odera muritu cia tiriri ni muiritu ndira mwira tiriri tara mbeca icio wega aranjira ndigũcokera aya na mwite uria wao ndira mwira ni ungiatara ringi tondu ni nie ndiragikwira aranjira ndigũtara ringi oyo tarire na hau wana dina tara wega ri uthie kwi manager haya kaire ture dona dana tara wega ri thie kwi manager na karanjira ndijeherei he mu customer ngithutha waku ona gagita na bengi riu hau ngurugamite to nie ni kandiki riu he mundu rugamite thutha wakwa gaka gataraga mbeca ciene niko karakwira uguo gaka gataraga mbeca ciene tondu ti ciako riu ri rĩrĩa karanjĩria njehere atĩ nĩgetha hoke customer ũngĩ na karanjĩria ndona he mũndũ thutha waku ni ndwehere oke ndĩmũserve rĩu ndĩrarigwo ngwĩka atĩa ndĩroya mbeca iria ndĩratonya kwa manager ndiranengera manager karatathi karĩa ngũiyũrĩtie nĩguo arakĩona ndiramũnengera mbeca iria ndanere aranjĩra uma kacia namba cigana ndiramwĩra rora hau ararora arakĩona rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũcainĩte nĩguo niguo ndari ahitia gutara mbeca na njira njehere ndiramutera mahinda kwina andu me thutha wakwa hi no tuone andu ta inyuĩ atano riu manager arora ari ona kiria ngũiyũrĩtie na kiria ndaneyo ri aranjĩrire atiriri ikoguo aratara aranjehereria ciakwa iria ngwendaga aranjĩra ici ngĩreke ndĩcige haha no weri nĩbe ũrĩ mũnengera ici Githĩndire na namba yaku ici nĩ weri uri munengera niguo na ici ri uri mena munengera akiriraga haya muri agukererio niki aranjira tondu ici ti ciake gukunete ni cia bengi na riruta ciake ni ari thichoti reke ngwire gwikinya hwaine kindu thinacara na nuthu ino thimu one ndakuhurira kuma bengi nai ni ndi manager njitagwo ng'ania ni gukite guku muthi ni ngukite waruta mbia cigana ndutire 3,500 nicio kuire icio ingĩ iku mwira nie ndiũĩ tondu nie nguire iria ngũkĩendaga kũruta haya reke mũirĩtu arĩre haya arerwaria na thimũ ĩno auga mũthuri nĩ nie ngũneire mbeca iria 35 haya ngũrire ũtare rĩngĩ ũcokerithie warega rĩu nie ndirĩ nacio nĩguo karagithaitha thimwĩra atinĩka karahũra na yako karagithaitha ndirakera itie manager mbia nĩwe wĩna mbeca niĩ ndirĩtie kuua mbia ciaku tondu rĩu karahũra gakĩnjĩraga atĩ rĩu nĩ ngũbutwo mbeca ici nĩ ndinĩtio o rĩndĩ nĩ ngũbutwo agĩkono no rekera rĩ ndegwĩciragia no abutwo
nĩ ũraigua mũirĩtu Paul ndĩrageria kũmuonia atare mbeca icio rĩngĩ agathondeka ndĩ mũndũ kumbabu ndingĩhota kũhandũ ndiũĩ gũtara mbeca ndiramenya ũrĩa ndĩramwĩra mũthenya ũngĩ aranyonire bengi aroimire na kũu thĩinĩ arokire kũngeithia na gũkũ nja enyitĩte nginya guoko aturagie marua ngeithie atĩrĩ Wandaro nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa othe amandĩkĩtwo mawĩra mawabici-inĩ tigai kuonaga arĩa maroka wabici ta matarĩ hakiri moyage ina gĩtĩo nĩ mamwandĩkithĩtie mawĩra marĩa mũrutaga atĩrĩrĩ nĩguo ta nĩ tũthiaga minji ngũgũrĩre thubu tũthiĩ ũkatũnyue tũrĩe thubu na rũthĩa nĩ tũthiĩ Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ukigeithika muthikiriria na ni ngwamukire nigetha twote kurora uhoro wigie mithemba itiganite ya cukari uria tuthiete na mbere gwika na muthenya umuthi ni ngwenda turore uhoro wigie hypoglycemia. Uguo ni kuga ati ni kuri cukari wa iguru na ni kuri cukari wa thi. Uyu wa hypo ni hindi ria wathie thi no ni tondu ni ngwenda mutaramu atutaririe makiria ri ndureke ndagitari Martin Kuria turutire wira ucio na gitio. Ni ngwenda kugeithia Wambui na njoke ngeithie muthikiria witu wa Inoro FM na nĩ ngwenda tukirie ukorwo tukiruta na muthi ngwenda twicirie uhoro wa kindu twitaga low blood sugar kana githungu niyo twitaga hypoglycemia. Na mahinda maria twari uhoro wa hypoglycemia ni mahinda maria cukari thiini wa thakame wakorwo uthiete thi na muno makiria tuonaga undu uyu thiini wa andu aria me murimu wa cukari ni gukorwo maita maingi ni twiciragia ati ndewe na murimu wa cukari ati cukari hindi ciothe ukoragwo wi iguru. Turirikane ati uria twaneruta mahinda maria mundu wi murimu wa cukari aga gukorwo akiruta insulin thiini wa rwariungu rwake. Turirikane insulin niyo hotaga kuiga cukari waku wi githimi kiria kiagiriire koguo ukarigiriria cukari gukorwo kiambata muno na ningi ona ukarigiriria cukari gukorwo ugithie thi muno tondu ugwati ndukaga o mahinda maria cukari wa bata no ona mahinda maria cukari wakorwo ugithie thi na niguo ndu uria tureta low blood glucose kana hypoglycemia. Na turirikane ona hi gukorwo twanagweta na twanamenya mogwati ma mahinda maria cukari wakorwo wi iguru tumenye cukari gukorwo naguo ugithie thi no ugwati ungi munene ona niguo muno maita maingi ucungagiriria mundu ena murimu wa cukari gwikora thibitari kana gwikora ena complications imwe. Twambe tumenye atiriri he bata thiku ici mundu wothe wi murimu wa cukari gukorwo ena kamacini getagwo glucometer ga gukorwo agithima cukari wake agakorwo arutitwo na amenyete ni atia mundu akoragwo agithima cukari wake na amenye ati mahinda maria cukari wakorwo ugithie thi wa kiwango gia 3.9 millimoles tondu ni kuringanaga na urathima na githimi kiriko koguo 3.9 millimoles ndio niguo tugaga ati cukari ni wakorwo ugithie thi kana wina hypoglycemia. Na hypoglycemia ni ugwati munene gukorwo turirikane cukari niguo uteithagia mwiri waku gukorwo ugithondeka energy ire iteithagia mwiri gukorwo kihota kuruta wira. Dalili cia mahinda maria mundu wa cukari agikorwo thiini wa kindu twitaga hypoglycemia kana cukari wathie thi maita maingi mundu aiguaga mwiri wake wanogerera ni ukuigua ta urenda kuigua kindu ta githiurura na maita maingi oro rimwe ona ni ukuremwo ni kwanjia kuona wega no kaigua no nginya wikare thi. Ungiigua dalili ta icio wi mundu wa murimu wa cukari ugikorwo wi hakuhi na macini yaku he bata uthime cukari ucio ndugakorwo wi thi muno. Maita maingi cukari ukoragwo ugithie thi rucini tene ni tondu wa guikara utuku mugima kana ihinda inene utakoretwo ukiria. Itumi ingi cingituma cukari wa mundu wa murimu wa cukari gukorwo ugithie thi ni mahinda maria angikorwo aitha ahuthirite dawa dosi ya iguru kana ethecete insulin nyingi gukira iria yagiriire na nikio he bata gukorwo kirumirira wega dawa na githimi onoko ne insulin iria yagwitheca ukatigirira ati ni wamba guthima cukari waku utambite gwitheca insulin ni gukorwo ungitheca insulin mwiri utari na cukari muiganu ni gukorwo ugicoka gukorwo withi. Na ningi turikane mundu wi
wĩ mũrimũ wa cukari nĩ abataraga gũikara maita maingĩ akĩrĩaga tũirio tũnini kaba arĩe maita maingĩ nĩguo cukari ũgaikara wĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mahinda marĩa wagĩa mũrimũ kana wagĩa kĩndũ kĩu tũreta hypoglycemia na gĩthimi wakora cukari wĩ thĩ, he bata mũrwaru ũcio oro rĩmwe akorwo ena kĩndũ gĩa kũrĩa kĩrĩa kĩna cukari kĩrĩa angĩhũthĩra o narua nĩguo cukari ũgakorwo ũkĩambata. Na he hĩndĩ ĩngĩ ũngĩkorwo wĩ mũtino mũnenanene na mũndũ ũcio abatare gũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ nĩguo cukari wake ũkorwo ũkĩambata na igũrũ. Thengiũ. Nĩ waigua cukari ũngĩthiĩ thĩ hihi tũbatarĩte gwĩka atĩa? Wĩra ũcio ndigĩra wakĩ wa gwetha mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega kana nutritionist nĩgetha tũtare makĩria. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ngũririkanagia atĩ tugaga nĩkĩ one gũgũtungata nĩ gĩkeno gĩakwa. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Wabateire maini Woikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Nĩ kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Wabateire maini Woikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Gatucoke kwa Botakem ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩcira maũndũ marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Botakem nĩ kũrũmbũĩtie na njĩra njega Mũriũki nĩ akoragwo etereire namba yaku nĩgetha mwarie nake mahinda marĩ mothe. Twaingĩra nĩgetha twambe tũrunge cia Epic 130 SC ĩno tũkwĩraga nĩ ndawa njega ya kũrũa na tũtambi. Tũraria ũhoro wa ũme, tũkaria ũhoro wa leaf miners, tũkaria ũhoro wa thrips, Mary bugs, scales kana mũthigiriri, tũkaria ũhoro wa stem borers, ici tũciĩtaga ndendu. Nĩ ũkuona ũhoro wĩgĩmaine na Epic 130 SC ĩrutaga wĩra na double kana dual molecule. Ĩkuga atĩ nĩ njĩra igĩrĩ ĩrĩa ĩrũaga na tũtambi na tuo. Nĩ kũrĩ systemic ĩrĩa ũyũ wahuhĩra mĩmera ĩkũgucia ndawa ĩno na tũtambi tuomba thĩinĩ wa mũmera ũcio tũgatuĩka nĩ twahuka. No nĩ kũrĩ contact ĩrĩa yũkaga direct no tugaga nĩ ya narua na nĩyo twĩtaga rapid knockdown. Mũrĩmi, Epic 130 SC gũteithĩrĩria ũrĩmi waku mĩmera yaku ĩgĩe na hinya yagĩre na ĩhote gwĩtiria nginyagia mathĩna na mĩrimũ. Nĩ wega tũmĩtukania na Sky Seal Gold gĩthimi kĩa mililita 2 nginya 3 harĩ bombo ya lita 20 ya maĩ. Nĩ wega tũcoke twarie cia Beloti 720 WP. Ĩno nayo nĩ ndawa njega ya kũrũa na mathĩna ma mbaa. Mĩrimũ ĩno yothe mathĩna marĩa mokanaga na kuma na mbaa. Tũraria ũhoro wĩgĩmaine nyanya, tũkauga waru, minji, mĩciri gatagatĩ ka ĩngĩ. Tukania Beloti 720 WP na Sky Seal Gold. Huhĩra gĩthimi kĩa gramu 50 harĩ lita 20 cia maĩ. 0725504039. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na harĩ mũthuri ndero ũratwarithia ngari ya Uber wĩtagwo Jackson. Ndero nĩ Georgina wa kũrĩa Radio Citizen. Anjĩra mũroka magĩgũthikagĩrĩra. Nĩ mauga
hau ni uraria wega hau haigai toga mtu atafute mali yake muciari aigua ni agakuhe no ndungirugamagirira hau na wi muthuri mugima wathomithirio wina icoka ti wira waku no kuria ku kaumagia nda wetereire mukuru wanyu agakuhe igai umagara thiogethe ukorogia nginya athuri akuru mathiaga mehugite ndagacemanie ti ati urehuga mikora urehuga ciana ciaku ati uthia nginya ndungiiga mbeca ciaku ituraga cienjeirwo karima mugunda tena thina muingi chanani na wazazi leo kore nakuo homeland ri thutha wa homeland haria koria kokerea kia Thika Road riu tu haria Thika Road handu turiaga irio na hau thutha ni watigire ni thiaga imemendi ri ni irokire rucine cia gwika atia cia kumomonda andu aria maikaraga hau tubiothe kituothe ri nitumomonde taru ni haria atumia mendagia hau aratakwa muno mendagia matunda ona thamaki turiaga muno hau ndu ngithiaga na kuu ni thia na muhia niwe tutathia nawe acha benjamu yo hau muthiaga ti hau ni mukiro uyu ungi ni ndirona homeland thutha matura maundu ungi mamenya we anyway ketombe tunyite ugeni mheshimiwa Martha maundu macio mangire tukwaria baadaye karibu sana mheshimiwa thank you muno Jeff uturaga atia na nyox good morning ndakenda muno guka guku muthi ndigiriga unjitikirie ngeithie muthikiriria wothe wa Inoro FM o handu maruma thiini na nja wa bururi na ngigeithia andu akwa kuria girigiri ndirari kuwira turaheana kindu gitagwo Uwezo Fund haria office ira nigetha tuhe atumia tubeca twa kwio ya biashara-ini koguo ni tutikiorane nao muno unjitikire ngeithie wodi ciothe kuma Elementaita Morinda Teburumba Rock tauni na Malewa West ni wodi thano cia girigiri na gwakirwo atia kwanyu witu gutire na thina muingi na ni kuhoreru of course kwina kabura mbembe ndirona ni thaka muno matura-ini ndirathiururuka ngite ndirari Kikope ndirari na hau muthenya ungi ndirari Elementaita ukona mbembe ni njega na mboco ni njega koguo ndireciria ritari ni gukugia na kimera kiega Ngai ni atuteithitie mbura igaturira wega na of course mbura no ikire mathina mayo tondu bara nyingi ta cia kuingira kuu ni ikoretwo cie mathina muno na nikio wonaga rimwe turanegena muno ni undu wa mbeca cia bara because taru ngithi matura makwa kuma Kiambogo guthie kuria kwa mundu gwitwo Mzima wakora bara cia kuingira ni ciri na mathina maingi muno na county ndreciria ni makoretwo na mathina mao tondu matirahota gucithondeka na ithue citu cia kera igakorwo itinirio bia nikio rona tukinegena tondu tuingibatara gucithondeka ko ni njega so ni turakihupa ati ni tugukorwo tukihota ku deal no horo cio uri igoti-ini na ni kwari na agreement ya ni ugwitikanirio between national na county government nigetha mugucanio ucio uthire tondu kwagia mugucanio andu aria monaga thina ni aria mekuria mashinani girigiri ikwanyu nimwe ni kumaga ni kuri icigo cia kuma in fact girigiri ni na riera maita kadha tondu ngithi kundu gwitagwo Gitare kuria twendane rugongo kuthii kunyitana na Olkalau ni kuheha hehu kuria Kiambogo ni kuheha hehu Eburu kwina mutitu ni kuheha hehu no riua ni riaraga ungithi kundu gwitagwo Ngemu ni kariwa ni karaga Gathambara kuria nakuo kwa Kibe no kwaraga Thugunui no kwaraga na tauni na Kikope nikio wonaga kwi mbiri ya hoiti tondu ni kundu very flat na ni muthanga muhuthu muno koguo na kwaura guikara thiku igiri kwina rukungu tondu wa structure ya tiri koguo akorwo ni uteaga mai na ihenya no ni biashara na cikaire tondu riu kugwanyu aikoro riu wakorwo ni tariu kuu kwa beri tutiirima muno in fact riu tauni andu masurvivaga na small businesses na nikio rona ngiaria horo au Uwezo thaira ri turaheaga ikundi ugakora ni maragura tuburi ni maragura makagura incubator andu makahota kwioya kimaisha tondu tauni gutiri njira ingi ni shamba la mawe koguo andu makoragwo mari biashara-ini na nikio wona circulation ya mbeca ni nene tondu first of all ni kuri na transit ni undu wa marori koguo nikio wona taru tukiaria horo wa bara ino itagwo Rironi Mau Summit irabangwo gwakwo ri tukauga matikananine kundu ta Kikope makirwo parking tondu kwaga irori icio ona mikawa na lodges icio ciothe cieko ni igukua andu aria mari anyama hau magokorwo matari na kwa kwenderia koguo ni turathie tukiroraga nigetha tuhote ku insulate biashara cia andu tondu tauni gutiri na wira ungi ni small businesses kana okorwo aria mandikitwo nja mahua-ini na kuria kungi
Thank you. Tuna mheshimiwa Martha Wangari kuma kuria mwena wa Girigiri ni tugukorwo twinake indireke twambe tucoke kuria kwa Botakem nigetha tuke tuthiete turikiriirie na umuthe tugukorwo tukiaria horo wigie Senate orodo mwena bunge ya bururi turero horo wigie Upper House niriku Upper House tugukorwo bare korgo yake ciana cia nyino mweri cironagia ki na githe we ndwirirwo atiriri kuria we ugutaha mai no twike no wathie wa arora tugombe no twire no reithie na benyoka video thambia indo no rugeraji niki kingituma tutwike ni twagucania muno na kana ithwe he mundu raigwa wira wake ni araigwa taranyihio tarahuthio no ndirikane ona hindi manerwo ati nginyagia senate yanagirwe kairwo ndiri wira erutaga makauga na matire mbeca magetwa nyumba ya wazee tugiuka bara ici ciothe nicio tukorwo na turanie igativa itu yugite ati no reke twambe turime nigetha murimi ndakae gutwika ati we ni aratara hathara ni tondu bench 300SC ino ikorwa na mathina ma bathini wa mimera itu no iruaga na ba kana nekarwa na coffee berry disease ikarwa na coffee leaf rust or udomwe na late brighter ni wega tukwire ati ni mutukanio wa kugitira kuhonia na kunina kaima na mirimu ya fungal thini wa mimera itu ni wega tukwire ati bench 300SC riu egoka eguteithie murimi egitire ihonie na enine kaima na mathina ma mirimu ya fungal ni umenyete uhoro wa gutukania ubataraga mililita 20 hari lita 20 cia mai no ririkane ati muriuki ni hariirie nigetha akorwo agikwariria no thikiriria tukwere cia Azaton thondeka akiro giaku reke kiingihe gitigaitike matunda maoke matwike matigoiteka makore wega no twike ati ni uguteithika nikio turakwira riu cia Azaton neo ya guteithiriria mimera yaku kana ni nyanya waru minji na mboco ona ndegu na ni wega tukwire ati 0725504039 kiuria giothe kigie Azaton ona kana bench ni ugucokerio ni muriuki nä thaa igä cia rå kahinda ga gå thomerwo mohoro na njä ra nguhä nä må he wa Maina. Inoro Roshine. Roshine rwega nä thaa igä na å rä må cine wa å tugi na åtana Inoro FM ngåmenyithie mohoro ma ithaa rä na njä ra nguhä thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza nä ĩrutĩtwo mahĩtia na njĩra nene nĩ ũndũ wa kĩrĩa ĩracukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra honge cia ũgitĩri gũthagathagia arĩa mamĩrutaga mahĩtia mbunge amwe arĩa maregiritie mwaho wa mũng'ethanĩro rĩu magĩtetia gũtunyũkithio rangĩri yao hamwe na warĩ Jane Kĩhara wa kũrĩa Naivasha na mũrune wa Kĩbĩbĩri wa Njikwa mũhĩa na mũmbunge wa Manyata Gĩtonga wa Mũkũnji araiga ũhoro ũyũ nĩ wa gĩconoko kĩnene kuona mũgathe William Ruto atanaingĩra wathani-inĩ na thutha wa kuoya mathaga ma ũtongoria nĩeranĩire atĩ ndarĩ hĩndĩ akahũthĩra honge cia ũgitĩri gũthagathagia arĩa makoretwo makĩmũruta mahĩtia. Mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na rĩu mũmbunge wa gĩcigo gĩa kũrĩa Juja George Koimbũri na mũrune wa Mumias ya irathĩro Peter Salasya nĩ amwe arĩa makorete makĩhithũkĩrwo nĩ arĩa marerĩkana gũkorwo marĩ honge cia ũgitĩri marongoreirie kũmanyita mĩgwate. Sam Njuguna nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. It is criminal to use the criminal justice system to further political causes. Nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mahinda kwa mahinda agĩkinyĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ thirikari yake ĩkahũthĩra honge cia kĩũgitĩri orona kana honge cia kĩwatho harĩ gũthagathagia ang'etheri ake a kĩũteti. Uge ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua onake anyitaga mbaru atanahamũrithio thirikari-inĩ. We also want to confirm that in our administration we have no intention ever to weaponize the criminal justice system to settle politics. Politics we shall manage ourselves. Ĩndĩ Gachagua acokire gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa gũthagathagio nĩ honge icio ica ikuhĩ arĩ nĩ thikũ nini hĩtũku rĩrĩa kwarĩ na njama ya kũmũikia ngono. And consequently, a killer squad composed of 101 lethal and dreaded officers were deployed. Nĩ mũtugo wonekanĩte gũtororokia gũkũ bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji akiuga President William Ruto akoretwo akĩenda gũkiria othe arĩa
aria mararuta thirikari yake mahitia. Koguo ni nae muno gukorwa kwi ambunge amwe marakorwa makicunwa security na wathimirira na waroria wega ukona ni ambunge aria miario yao rimwe irakorwa i critic kwi maundu maria marathina mbere thiini wa thirikari. Ni giko gikumithitio ni mubunge wa Mumias ya irathiro Peter Salasia urio nake thiko nini hituku wiriga guikio ngono na njira oro ta ino akenda honge cia kiugitiri guku bururi-ini kwa gukungio uteti-ini. We can't continue living in a country whereby being under the police. We have to stop this kind of harassment from the government agencies and all that. To guikio ngono kana kunyitwo migwate gukoretwo gukihuthika guthagathagia abunge aria mataranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Amwe a abunge makiehererio arangiri ao. Mubunge wa Naivasha Jane Kihara hamwe na murunawe wa Kibeberi wa Njiko Muhia marineo Aisha ikuhe guthengerio arangiri ao. Ni ndoimira haha gukaya na kugambu tondu riu ndirona maundu makwa magithuka na marathukio ni president tondu ndi mutunye muthigari. Nie ndire thigari urazina ki ndirathi ndirio nyiki ona ndiraja kwiruta karate kwa jarocio. Akenya matura-ini makirarako ni mutugo wa unyitani migwate oro hamwe na abunge kwehererio arangiri ao. Honge cia kiugitiri nacio guku bururi-ini ikendwo cigiririke na irumirira gatiba na gukorwo iri na wiyathi hari uruti-ini wacio wa wira. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Ruhonge rwa kuhurana na mogwati kuria mwena wa Mombatha gicua-ini ni rurutite mukana wa ugwati wa kihukanio kiria gikoretwo gikihurutana hugururu-ini cia iria ria kihindi kana ria India na rugamiriria ruhonge ru magitongorio ni Ibrahim Basafar moigite gukinyagira gutiri gikuo kia mundu ona umwe kiandikithitio kumana na mogwati ma huho icio indi na kuria uguo kuri na kimwana kia miaka 17 kirahonia nguraro thutha kuhonoka gikuo na ni thutha wa gukararia watho na kuingira iria-ini riu na kwambiriria guthambira. Jana ile mtu anaogelea, mmoja akaenda kwa maji, tunafunga boti zetu, tukamwona mtu anazama, tukaenda kumfuata kule, tukamwokoa, tukaja hapa juu, tukamtoa maji vizuri, akawa amepata safamu kidogo, lakini hajisikii vizuri, tukampeleka hospital. Nataka kuambia wakazi wa Mombasa, tafadhalini, ile ilani ambayo gavana ameitoa, hakuitoa akipenda, ameitoa kwa sababu kuna uthibitisho umetoka kwa Met Department, na muliona ule upepo ulipo hii mpaka hizi incident ambazo zimetokezea. Damu imewekwa ilani to avoid hizo beaches, to avoid hizo kwenda. Na wale ambao wanasema ya kuwa ni ekonomi yao ya samaki, tafadhali ni siku 2 ama 3. Sikia siku moja isikufanya utoe maisha yako yote. It's a precaution to all of us, especially here in Madhubando. Huwa kuna incidents nyingi zinafanyika concerning na watu wa kudrone. Kama kutakuwa na kitu yoyote ambayo inatuhamasisha tusifike baharini kwa sababu moja ama mbili zisizoepukika, kindly tusifike, kwa sababu hii bahari ndio huwa iko na shida nyingi sana. Watu wengi wana drone hapa. We are still observing that. Inshallah we pray for the best. Kila kitu irudi normal. Ni ukwamukira riu mohoro maya hamwe na magi maingi na njira guitherana wega wona ciarikia kwihanda thaa 3 rucini. Uyu ni mucii wa utugi na Otana Inoro FM ihinda ritari kuraya tuthie kuria biacara-ini na no tukuingira ndunyu-ini tugitongorio ni Jathan Kamau na Erwa Mwangi. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na magi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inoro FM mucio wotugi na Otana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega, tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete. Ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoragari. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylax Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na
andĩki aitwa mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugawaithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano, nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bengi ya Absa Kenya nĩ yandĩkithĩtie gũkũra gwa faida yao na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana ĩrĩa nĩ ciringi birioni 3.2 thĩinĩ wa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ. Nacio mbeca iria bengi ĩyo ĩronganirie thĩinĩ wa ihinda rĩu igĩkinya ciringi birioni 15.8 gũkũ ciringi birioni 308 gĩkombo nĩ ya memba kũhũra njeki wonjoria wao. Mbeca iria memba maraiga irambatĩria na gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana na gũkinya ciringi birioni 371 gũkũ ũtonga wa bengi no ũrambatĩria na gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana na gũkinya ciringi birioni 520. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Abdi Mohamed augĩte mandĩkithĩtie maumĩrĩra mega ona thengia wa ũritũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũnga wonjoria bũrũri-inĩ, akiuga mena itanya rĩa gũkinyanĩria muoroto wao wa mũbango wa mĩaka 5 kũgacĩrithia rũciũ rwa mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ngorono ya wonjoria. Bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cirandĩkithirie faida ya ciringi birioni 73.5 thĩinĩ wa mĩeri 3 ya mbere mwaka ũyũ. Mbeca iria ciambatĩrĩte kuma ciringi birioni 58.5 ya mĩeri 3 ya mũico wa mwaka mũhĩtũku. Faida ĩno yambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 25.8 harĩ igana, ĩcũngĩrĩirio nĩ gũcoka thĩ kwa mahũthĩro na ciringi birioni 27.6 ikĩringithanio na mbeca iria monire ciringi birioni 12.6. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya East African Cables nĩ ĩgĩte igũtha thutha wa igoti rĩa gũcokia macira riko gwĩtĩkĩria bengi ya Equity kũmatahana kũmahũrĩra ngengere kuma na kũremwo kũrĩha thirĩ wa ciringi birioni 2.2. Kambuni ĩyo yarũgamĩtie bengi ya Equity kũmataha gweterera itua rĩa igoti. Igoti ningĩ nĩ rĩathĩte bengi ya Equity kũhũrĩra ngengere indo iria ciandĩkĩtwo rungu rwa thirĩ ũrĩa woirwo. Na macino moto kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria na rĩu twambe tũrore ũrĩa mathogora ma indo ngũrani marĩgariũra thoko-inĩ citũ. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Ngong Kajiado kũrĩa waru ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 4,000, gĩtũngũrũ kilo ĩmwe gĩkendio ciringi 100, biribiri kilo ĩmwe nĩ ciringi 70, ndania kĩohe kĩmwe gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 15 na ciringi 20, okra kilo ĩmwe cirendio ciringi 100, nacio nyanya ithandũkũ rĩmwe cikendio gatagatĩ ga ciringi 13,000 na ciringi 14,000. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie. Na mũthia arĩmi a mĩraa mwena wa South Gariama moya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie bei ya mĩraa kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa marendia. Njĩtagwo Danson Simba Wangari, nĩ mũrĩmi wa mĩraa na current ndagĩka ĩno rĩu tũragũrĩrwo kiro na 30, rĩu gĩkaraĩ tũkapeo 150. Mĩraa ĩtĩ control ĩthianaga na ũrĩa kũraringana kwarĩte riũa, tarĩa kuna riũa rĩingĩ tũkĩhũra maĩ tũgũragĩrwo na kiro 1,000 no te kapinda kanene. Nĩ kũrĩ mburuka cia mĩraa no arĩa magotaga gwĩtwarĩra kũndũ ta Nairobi kana Nakuru acio nĩ mabenefitaga wega. Marĩtwo njĩtagwo Agnes Wambura, nĩ tũrĩma mĩraa yuma rĩmwe nĩ yuma magana merĩ, rĩmwe rĩna mbeca wega ĩkuma bakuhĩ orangiri, rĩuma kiro 60. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũraithi. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM.
ici mbeca thikũ ici itiraigana tarora rĩu ici ciagũra maguta igũre thabuni na igũre mũtu ta njĩra nĩkĩ gĩgũtigara maya mathogora maracenjia ta kĩmbu ũrĩa wa matiga ũmũthĩ tiguo kamakora rũciũ no kuongererwo Ndukamakio na mathogora ma indo kuhaica gũgĩkĩa na gũgĩtuka. Mathogora mahũrĩtwo ithano makahutia thĩ nĩ Kanini Haraka Wholesalers arĩa mena head office Thika na oho mena rũhonge rũrũ mwena wa Naikuru na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ũhoro mwega nĩ atĩ Kanini Haraka Wholesalers nĩ mahingũrĩte nduka yao njerũ mwena wa Naivasha taũni hakuhĩ na thoko njerũ. Kanini Haraka Wholesalers tũkwendagĩria na wholesale na retail na tũkũrehagĩra mũrigo waku nginyagia harĩa nduka yaku ĩrĩ tũtegũkũrĩhia ona kĩ. Hũra 0720 971 392 kana 0706 505 201 uige oda yaku. Dawa ya kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no iheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩ rutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Matuko maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ twambe gũtũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kwa Blue Band nĩgetha tũke twarie na mheshimiwa na tũrathiĩ kwa Blue Band Choco umenye ũrĩa maũndũ makoretwo magĩrĩte. Rĩu no hote gũkorwo kĩmĩona kũrĩa duka-inĩ kana duka-inĩ hote gũkorwo kĩgũrĩra. Na rĩu mweri ũyũ wa gatano nĩ makoretwo magĩcera matũra ngũrani na makoretwo makĩarĩria mũingĩ wĩna Blue Band Choco Primo nĩ ũramĩona na ũhake mũgate no hote gũkorwo gĩka nayo ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda. Blue Band Choco Primo nĩ ragũteithĩrĩria we na nĩ koragwo ĩrĩ na vitamin ciganona cigũteithagĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega. Ũguo angĩkorwo no wende gũkorwo gĩteithĩka na njĩra njega wĩgũrĩre Blue Band Choco Primo nĩgetha hote gũkorwo maũndũ maku makĩagĩra. Blue Band Choco Primo nĩ cokere na njĩra nene na nĩ rateithĩrĩria ciana nĩ tondũ nĩ koragwo na vitamins A, B6, B12, D oro ũndũ ũmwe na E. Ĩteithagĩrĩria ciana gũkorwo ciĩna hinya wa gũthoma oro ũndũ ũmwe na gũthaka no ũkorwo ũkĩmacera no ũthiĩ ũgũre kũrĩa nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩagĩra. Aikari a gũkũ Mount Kenya region nĩ tũrarĩ na road show nene mũno tũkoretwo tũkĩaria ici ciĩgiĩ Blue Band with Choco. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũgate, tũkaria ũhoro wĩgiĩ mĩkorogo, tũkaria ũhoro wĩgiĩ ũcũrũ na twaũguo tu maũndũ magakorwo makĩagĩra na tugaga a good start for Super Kids. Nĩ twacoka thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 17 na harĩ kĩũria tũngĩenda kũria mheshimiwa Wangari tũkĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa twathondekaga ũhoro wa devolution. Tareke tũrore ũhoro wa OB wa mbunge citũ cierĩ na kĩrĩa kĩa advice hihi atĩ tũtuĩke rĩu twĩna mbunge ya Senate na twĩna mbunge ya gĩbũrũri na tũgĩkĩra atumia a mbunge thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri handũ ha kũmatwara Senate. In fact ndĩreciria ũngĩrora history nĩ Senate ĩno nĩ ya kerĩ tondũ twanageria ĩgĩkorwo ndĩabataranagia hĩndĩ ĩyo kũringana na ũrĩa setup yahanaga rĩ ĩkĩoneka nĩ ndĩrabatarania na ĩkĩbunjwo. That was 1963. No thutha ũyũ rĩ after katiba ya 2010 rĩ nĩ twereheire kĩndũ gĩtagwo devolution. Devolution nĩ kuga atĩrĩrĩ CDF yarĩ kuo ũngĩririkana nĩ yakoretwo yekĩrwo gũtwara mbeca macinani no andũ nĩ maiguaga atĩrĩrĩ kũrĩ regions bado ona kũgĩte CDF rĩ itiraigana itirakinyĩrwo nĩ maendeleo. Koguo ũhoro ũyũ wa devolution ũgĩciarwo na andũ nĩ mathiũrũrũkĩte mũno mangĩgakinya hau magathi makarora models kuma in the US federalism ĩrĩa ĩkoragwo in the US magathiĩ South Africa na
mabũrũri marĩa mangĩ makageria kũrora nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha tũhanane na mabũrũri macio tũgĩe na kawiathi kana kĩndũ gĩtagwo autonomy hanini ya counties na hau niho yokire rĩu magĩthĩngĩrĩria ũhoro wa Senate na National Assembly. Senate rĩ ideally ũngĩririkana hĩndĩ ya Bomas draft Senate yarĩ korwo ĩrĩ upper house ta ũrĩa ya US ĩkoragwo ĩrĩ upper house atĩ waikara thĩinĩ wa Senate ũhoro wa ta kũhĩtũkia Attorney General ũkũgera kũu maũndũ marĩa mahũthagĩrwo thĩinĩ wa executive marĩa mena ũritũ mũingĩ magatwarwo thĩinĩ wa Senate tondũ nĩkuo gũkoragwo na andũ monekaga marĩ andũ agima andũ mena experience ona ya siasa na nĩkĩo wonaga ona marita aya amwe wĩra ũngĩ magacokwa makaingĩra thĩinĩ wa Senate. Ta rĩu Senate ya US nĩ ũyũ na elections mathia she staggered every time magaikara after 2 years gũgekwo election matithiaga hamwe ta Congress. Congress ithia mĩaka 2 Senate ithia mĩaka igana 6 na at any time no nginya gũkorwo na andũ matigarĩte mararĩ kuo nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo continuity gũtigakorwo nĩ andũ ageni othe ithuĩ ndĩreciria tũtigĩkinyĩte hau diplomacy itũ nĩ kũmĩruta yothe. So the first Senate ya Kenya rĩ and you know ndari na munyaka to ndari nominated thĩinĩ wa Senate ya 11th Parliament na tũikaraga na andũ very senior ũngĩririkana Amos Wako andũ twathomaga mabuku-inĩ including James Orengo including Chris Obobure Musila nĩ ndirikanaga ona tũikarĩte hĩndĩ ĩmwe gwokire kanyamũ gokaga nation-inĩ ga 30 years ago konanĩtie Musila arĩ PC twĩranaga ithuĩ nĩ hĩndĩ twaciaragwo that time na tũgĩkora tũrĩ Senate ĩmwe that ĩmwe but arĩa mathondekire ĩrĩa yathire na Naivasha tire yarĩ Bomas nĩ yatuĩkire watered down yathi Naivasha ka process kau tondũ nĩ yatuĩkire rĩu a political process but the danger harĩa twagũire mathabu rĩ twathondekaga watho tarĩ we wikarĩire gĩtĩ na nĩ kwĩragwo most of the time Ngai atũteithie ithuĩ tũrĩ parliament ũgĩthondeka watho wothe think of the devil on the throne wĩcirie mũndũ ũrĩa mũru biũ nĩwe president koguo ũgĩthondeka watho rĩ ũthondeke ũgĩciragia atĩ mũndũ ũrĩa mũru mũno ũĩ no akorwo ikarĩire gĩtĩ so yathi Naivasha rĩ nĩ yacenjirio na hĩndĩ ĩyo ĩgĩgĩtuĩka nĩ ta iganane na National Assembly na ĩkĩheo tũwĩra tũnini that time na katiba ĩkĩmahe wĩra through 96 no ndĩatuĩkire upper house na andũ nĩ magire kũiguana nĩ rĩkũ upper house so ona thaa ici gũtirĩ upper house thĩinĩ wa Kenya nĩ njũĩ nĩ tũikanagĩria mĩario tuketana nĩ inyuĩ mũrĩ thĩ nĩ inyuĩ mũrĩ igũrũ no ndũkariganĩrwo kũrĩ some of us maikarĩte those two chambers na ũngĩririkana 11th Parliament arĩa marĩ National Assembly nĩ matũhũraga mũno macokire magĩtuĩka nĩo moka Senate thĩinĩ wa 12th Parliament ona thaa ici kũrĩ mararĩ National Assembly marokire Senate na ithuĩ twaumire Senate tũgĩthiĩ National Assembly koguo it does not matter where you're sitting na rĩmwe nĩkĩo njugaga rĩmwe it's a matter of egos korwo no tũhote kũruta wĩra witũ o mũndũ harĩa arĩ then gũtingĩgĩa na mbara so Senate itũ ndũngiuga nĩ upper house ona National Assembly ndingĩmĩta upper house tũngiuga tu it's a bicameral house atĩ ĩna njirĩro mĩena ĩrĩ na mawĩra ma Senate na ma National Assembly nĩ matuĩtwo nĩ constitution article 96 nĩ yugĩte ĩkauga National Assembly rĩ ĩrepresentaga andũ kana represent diversity ya andũ na noguo njugaga ona rĩmwe mona mũgĩtũikĩria tũkĩrumio andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũhana community o ũrĩa inyuĩ mũhana noguo National Assembly hana nĩ gũkorwo mũndũ mwega nĩ gũkorwo mũkora nĩ gũkorwo mũndũ mũgũrũki tũrĩ o kũu koguo gũtiagaga those outliers na wĩra witũ nĩ twĩrĩtwo nĩ constitution tũkerwo wa mbere nĩ national organs kĩndũ twĩka appropriation ya kũgaya mbia iria igũthiĩ thĩinĩ wa ministries of course hau harĩ ona challenge nĩ ngũmĩhutia rĩta hanini tondũ tũtikinyĩte handũ National Assembly ĩna autonomy kana ĩtigĩirwo biũ ũhoro wa kũgaya budget nĩ ũgũkora bado kwĩna tũrũrigi twa kuma treasury tũrarehe makauga twĩkĩrĩte ceilings ona mweka atĩ tũtingĩkĩria hau kũrĩ maũndũ tũtarahota gwĩka na nĩkĩo kwĩragwo this power of the past bado tũtirĩ tũramĩnyita wega tũkaheo ũhoro wa oversight ya mbeca icio thĩinĩ wa national organs tũgacoka tũkaheo wĩra wa kũgayania mbia kuma
kugayania bia between national government na county government na niyo itagwo division of revenue hare iguru twagaya icio ri tugaikeria senate ithu tutingika kindu gitagwo county allocation ona tungienda because ti wira witu senate ithu twagaya between toga mako 400 billion niyo maguthi marore na formula ria yarehirwo ni county allocation revenue allocation commission mamenye iguthie cigana na ikuru iguthie billion 10 na yo Lamu tondu ni nini ikuheo billion 3 kana mbeca irikuga kuringana na maundu maria mekiretwo thiini wa watho na maundu maya ni ta population ni ta maundu na poverty index kana thina uria ungikorwo wi ku na maundu maria maroragwo kiria twitaga parameters ucio ni wira wa senate tondu senate nayo ihetwo one duty ya ku protect county governments ni wira wao magirire magaya mbeca icio ri magacifuata uria cirahuthika na hau naho ni handu hangi hena challenge nene ungijuria tondu tutikinyite horo wa kurora mbeca icio uria irahuthika ungirora county haria tukinyite 15 years of devolution mbeca iri tutwarite thiini wa counties ni ciagire uko ikioneka no ngiuria andu aingi ona ni moi at least ni monaga tu CDF no mationaga cia county so we still have a long way to go wironge wa National Assembly ni hihi tu tutanakera hau ri ni failure yao tondu ni kuri na mundu witagwo senator we bureau specifically akiheo nigetha arore county na oversight on uhoro wa uhuthiri wa mbeca ri na ria gwatuika nani mawangari witu tukoretwo tugitwara mwecimiwa mbeca nyingi muno billions na no mararehe bara nigetha mongererwo kigina no toguo wauga tutiraigwa impact no ni turaigwa scandals nyingi muno cia mabilioni ma mbeca no firite dikuga no njuge atiriri taru no igwa ngikwira ona ithui horo wa power of the past tutire turagia na independence gutire mundu tari na challenges no senate ni ngiuga haria marathie magathua ni gukorwo ati matirahota ku focus ni marenda taru magucanie na ithui kana na national government moneke ni mongerera bia no kuongerera bia icio ngimoria oversight ndirironeka thiini wa counties na ndiriroka wega no ngejuria taru ni iri am of the view kuri mawira Senate iratahirira matagirire gukorwo mari ma number 1 uhoro wa gwita ministers thiini wa Senate na ni horo twaritie muno ona mungita minister mutimuheaga bia na mutinge mu discipline ona impeachment mutingirehe ucio ni wira wa National Assembly the people magirire gukorwo magita almost every day ni governors and their county government nigetha mamenye atiriri mbeca ici thiete atia number 2 Senate ya bereri ni twathigiriirie na nithu twari na kindu gietagwo transition nithu twagayaga ni tutiamenyete ona devolution ireka atia no tutingiuga na riu turi na thina wa teething tondu miaka 15 ni mingi kuri watho Senate yageire gukorwo ikirora ta watho uri ukoragwo wi wa CDF thiini wa National Assembly CDF Karueri mweshimua ri ni ameciritie wega muno na tukigia na mutaratara wa mbeca iri cioka cia CDF taru ikondera reherwo 150 million thiini wa girigiri ni tukuri na gicunji gitagwo kia basari 35% na ndugakirie ni gugukorwo na gicunji gia kuriha mishara 6% na kugura maguta ma ngari na kire na gitigakire ni gugukorwo na gicunji gia 2% kia environment ugakora mbeca ici igaitwo wega ona ukiendaga gukorwo wi mjanja ndungihota no at the county level hatire watho ucio na mbeca nacio matina 150 ni dangerous tondu mena billions of money na ni kwagire kugia watho na ni ngiurio challenge iria nene thiini wa Senate ni ati many senators aria maikaraga makoragwo magithigiriria gutuika governors ukagia bara ugakorwo rathondeka watho ukimenyaga ndirenda guku guikare gwina confusion because ni ndauma haha ndirathi kurugama tariu ungirora Senate ya bereri Senator Sang na niwe governor thaici wa Nandi maita meriri he kindu arehete na watho arehete wetagwo County Development Forum na yari thaka muno na tukimi debate na tukimihitukia no yakinya National Assembly that time gwiciria ndiahitukire igikua tondu governors matiamiendaga yendaga kugina forum ya riri ya uria muriroraga mbeca ici uria ciagayu ugakora no urehe watho wi senator no wi governor the same watho ndungiwenda wenda weherio urenda weherio ona wa Irungu Kang'ata ni junior arehete ward development ugakora watuika governor ri urenda ukorwo na control so challenge itu ri niyo ati turoraga very short sighted no gatuo gutura wathanini ati ugutura gitiini
na kwenda kutuika kindu kingi yani uikarire haha no utagetete haria koguo confusion ino ri ni njega tondu ungirora kindu twitaga PFM Act ni koragwo yugite at least 30% ya besha iriroka county cithie kwi development ndauga uguo niki counties hari kinyite ituikite employment bureaus they are just glorified employment bureaus tondu urakora tari withwe na Ikuru ri twi governor wa gatatu Kinuthia ri ni andikite andu ake thiini wa system Ria giuka akiigirira timu yake nake riu Susan ena timu yake so ni ria ithatu already andu tangifuta wanyita so ugakoraga 90% kana 80% irariha mishahara nikio mwathio na mathiko-ini urakora he mang'ima ni andu a county waruga governor ingiro uguo kana makaruga mandu igana rimwe because andu ni aingi na nduyona niki mareka ngari mena ta 50 kuingira mathiko kana guthi kuria kungi unnecessary koguo haha ri Senate ni agiriire gukorwo ikihota ku rationalize no ikwaga ku rationalize niki tondu many senators mara target onao gutuika governor ndina kiuria maundu macio mothe wa gweta ri mari gatiba-ini kana no kuga turauga senators ni moe wira wao tondu no it is here edire na katiba article 96 hau uguo ni moe uguo article 96 in fact yukaga very well ikauga ni tuhetwo role of parliament in general ugagituika gutiri mundu ungi thiini wa bururi uyu ungithondeka watho it is only parliament na parliament means both National Assembly and the Senate and that is why ona tungiambiriria na impeachment ona ngirora hindi ya impeachment ya Gachagua it had to go to the both houses ungianjia horo wa impeachment ya president the same ungianjia horo wa gucenjia constitution ino through parliamentary initiative toria turenda gwika thiini wa gwikira CDF na K it has to be passed thiini wa parliament both tiemwe na ina threshold ya 2/3 tokuhitukia tu 2/3 warora role of National Assembly yandikitwo 95 yothe warora Senate yandikirwo in fact the first thing maugaga represents the counties and serves to protect the interests of the counties no riu ri ni hagia that conflict oguo ndagitariria National Assembly ona ithuti ati turiega ithuothe we still kurio wira tutarutite uria kwagiriire wira wa oversight ti wira muhuthu na kwiri mwe ingiuga to ithui tondu tweka kindu gitagwo investigation na oversight ri as a parliament kuri aria magirire kuoerera tariu Senate ni iriga kuruta report muthenya ungi ikiuga atiriri kwina county governor agirire gukorwo na advisors atandatu na advisor gathatatu imagine you see ino already ni against the law no kuma haha ri report ino iko implement ono tondu Kenya thina witu ona ti mawatho twina mawatho mathaka by the way ona constitution ino yoika ni agirire kuran bururi uyu tutakuongerera any other law thina witu ni implementation okorwo ni muona kwina uici wa mbia kana kwina ungumania ri EACC ikaingira okorwo ni DPP nake akaingira na uria tuonete ri ugakora ringi siasa ni cingagirira andu aya makaga kuruta wira wao uria wagiriire although riu ni turakiona at least kwina governor umwe munyite but it is rampant tutigaire guko tukiaria uhoro wa mundu umwe in 15 years tondu ni twagire itha tukione mbeca kuria irathi na auditor general no akireka na neugaga so National Assembly na ithuiri challenge itu ningiciria ni overlap muno ya executive ni turemetwo kuhota kwiruta na gutuika independent kuratuikire ha ona ni turathomire muhorete imwaikirio njegeke ni executive ona mangiathimura mutingemenya tondu inyu ni mwatuikire imuhanaga ta ona inyu mutihota gutua matua manyu wa mbere ati nginya bill iria iciukaga bunge mwatho maria muhitukagia ti nyue mukoragwo mukiuga ni watho mukoragwo muhetwo ndingiuga general uguo tondu ni tukihitukagia mawatho maingi maria mokaga thiini wa public ri ti maingi maria maingi ni maria matakinya public na nie ni ndi munyaka tondu ni njikaraga kindu gitagwo liaison committee liaison committee ri ikoragwo igicio ni deputy speaker na ni nie riu ndi thutha wa deputy speaker thiini wa speakers panel ni nie vice chair na liaison irehaga chairman ma committee
othe so bill ciothe ikiuka ri ni turaciona of course ni heagwo priority iria ciri cia thirikari in terms of kubangwo wira na ni tucenjagia maundu maingi muno mamwe maria matatangathagwo tondu matigukinya thiini wa mohoro but ka hold ka urauga ri ndikuga njegeke no bado turi ona kibarua gia kuhota kwiteithura na ndukariganirwo na tukigambia ri ona bunge no irabatara mbia koguo ri ona no marikorwo kiondo-ini giki ri no maikarire ona metereire gugikwo negotiation ri ona omone kanyamu no uhoro wa kunyitwo ni executive ni undu ukoretwo kuo na tira ici the last 3 parliaments ni ngoretwo ri gutiri tare gathina kau tondu naturally na nikio wonaga ona president any presidential candidate agethi gwetha kura endaga akorwo na majority na bunge ingi nigetha ki nigetha ungikorwo na agenda yaku ri tariu ni urenda gwika housing icio cia thirikari ino without the law ndungihota in fact without the law ndungihota no riu kiria kingi tutete raini ni twariganirwo ati ona gutiri opposition in fact thiini wa parliament ino ituri hana kwagirire gukorwo na kiria twitaga majority na minority it is not opposition tondu parliament yagirire gukorwo work as a house ku oversight utakorwa ni mwena uriku no nayo gwakorwo ri uria setup ikoragwo hana woria ciuria muno koneka tari kuhura hura thirikari no ni gitumigitu na ni kihoto kiagirire gukorwo na mubunge o wothe kuria kiuria nigetha hote gukorwo kiteithia andu aku tondu tuko nigetha twakiricia andu itu reke njuria kiuria ndiu kana ni ukuritie giki ndahwa gucomoka kidogo renda kuria ni aguturite horo wigie 35% ya uthii wa na mbere ndirarorire report ya auditor general ndiramaka muno hihi ni tugakinyaniria 35% igathiaga kuri maundu mothi wa na mbere toni agweta uhoro wa wandikani unnecessary duplication ya rutia wira kabisa ugakora ati we na andu office imwe nginyo na matire gwa guikara ona gutire na space na riu thina ukaga ni riri first of all governor akorwo no wagucagurwo ni muingi koguo ndurenda gute kura tariu ungiuka na ikuru uge in fact ni juga kugia tu mundu umwe rutire inini county auge aguthie tamu imwe that is our only savior auge aguthie tamu imwe lainisha na kiatherie lainisha tondu tutangikinya hau gutiri hindi gugacenjia na mbeca ici ri ti mbeca nini na ti nyingi because 35% ri ti mbeca nyingi hata ijafika 50% ya guthie development na bado tutirakinyia no anyita tutirakinyia na nikio wonaga CDF ikirwo ni roneka ni niki tondu ona waga ya mbeca ici ri about 50% iguthie hari gwaka police station gwaka irathi iguthie gwika ni kuoneka warora mathibitari maitu ri turi ona thina warora tundu turi account yageire gwika bara ciri ona thina ucoka ongerera on source ona dutarite ici ni cia thirikari ni gugati hihi mundu tu agie no camba wa kuigana either in the senate ekire watho uyu na watho uyu ngikirwo ri matigukorwo na option ni mariragwo but you see ni gwaritie Jeff Utano kadauga atiriri tariu advisors ya ri senate ni rarutire report but implementation ya kuma hau ri no wagirire kumioya mwauga mbeca ni irorire ri no wagirire kumioerera DCI na ODPP ri nio magirire uko makiambika macira tondu bunge ndengithi kwambika cira koguo o mundu angiruta wira wake tutingikorwo na issues tungikorwo twi sawa no riu thina witu ri ni kurorana tukarorana tukaikaniria ningi horo wege maine na honge iria ciathite igakorwo ciathite in writing not in working tugicoka ni tukwenda gugatora rohoro wa the upper and the lower kana nyumba citu cieri ni tukurania uhoro wa senators hihi ni maiguaga ta inyuĩ mukoragwo na upper hand ni tondu wa million 150 o maturaga mahoyaga nginya tubesa twaguthie nigetha mathie mageke uhoro wa urori kuria matura-ini ugatuika inyuĩ mwatua kuhitukia watho wanyu ni mukuhota kwiyenda no kituke tondu tukiugira watho kaingi uria bioha o haha bunge ya bururi watho wothe urahutia bia ungianjia na Senate ucio ni null and void no nginya wambiririe tukari ni tukurora horo wa kigina kianyu na senators gukorwo makiigwa hihi inywe ni muraigwika mukiriega na mwina gitumi gia gwitira senate na county ngima we ni constituency we na ward cigana na ward ithano wa ngari kuria girugiru kogo ni ukuhota gutambana ni ukuoneka muno no senator bere ndari na ndarahota guthie nginya na no ari endu acine jesi kini mwathania goco tugicoka ri na hendu ngekugwe
Eke ni getigacura. Wa challenge ya autonomy. Ucio ni wega mehutie nigetha riri. Tutikariganirwo ni ka point kau nigetha tumenye atiriri. Upper house ni riku no ndiukana wanyita nyoka bi. Ati gatiba gaitu ri ni kanyagite ni gathiete ni gakuruhanetie ni koetwo kuma guku ni cocktail gatiba gaitu tikamucie ni cocktail ni wa meta hybrid ni mongrel hybrid gakuma Ngeretha kidogo America kidogo South Africa kidogo Kenya kidogo riu tutikoragwo tu independent tungikorwo ndĩreciria no wega tondu twathondekire gaitu ukoya tutoro uguo ukeumbira kamundu gaku koguo ndĩreciria tutire ahoru muno tondu to nginya tufuate uria mabũrũri maria mangĩ mareka tondu gutire one size fits all na ungirora ithui ni undu wa communities ni tuikaga also complicated tondu we are a very tribal nation na tutikahenanie nikio igwo na riu tariu migori ri ni maugaga ithui ri curious makauga ithui ni turahinyiririo ni the Luos turenda tuheo county itu na nikio wonire tweka kindu gitagwo gerrymandering nginya tugitinia constituencies ugakoraga ino igwitwo Murwa Dikir ugakora Kipsigis aingire ni kuo mari koguo ikoragwo ri deliberate ni undu wa our mix koguo tutingimitua ta kuria US kuria andu maragia ruthiomi rumwe na andu magakorwo nginya peke yake the only thing maroraga hi ni rangi na ni uthiite uthirite koguo tugakorwo na ithu twina special situation koguo kamundu gaka tweyumbeire ri kono to make karute wira ri ona tutingikorwo tukirira right netha ithatu itigarite ndagika 20 kana ndagika 19 Blue Band Choco Primo ni cokereire na njira iria njega na Blue Band kana Blue Band Choco ikuo na njira njega na riu ino turakorwo tukimenengereria ciana we ukoragwo kiruga tumikorogo we ukoragwo gifanga wina kana wina Blue Band kana wina Blue Band Choco kana mugate kana mikorogo kana ucuru ni ukuhota gukorwo kihetwa na twaku gikombe kana ukorwo gituhe kabakuri kana giciko kina gikeno turari horo wigie Blue Band Choco kana Blue Band with Choco iguguteithiriria na ikuria ciana cia kuria kwagirire ikoragwo na vitamins A B6 B12 D and E ciana ciaku ni gukorwo igikenio muno ni mucamo ucio wa chocolate na ikoragwo ikimahe hinya wa guthaka oro ndomwe na guthoma ungienda maundu maku makorwo makiagira muthikiriria ona waguthuka duka-ini wigurire Blue Band with Choco no hote gukorwo kinengereria ciana ciaku Blue Band Choco a good start for your kids are thai thatu itigetie ndagika 20 wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe imwe cia ndariri iria cionanagia mundu ni aratangika kumana na thina wa meciria ni guikara mundu akihahukaga guikara atari mukenu gukoma muno kana kwaga toro kuongerera kana kunyihia urito makiria kuremwo ni kuria irio kana kuria makiria ni wega gwetha uteithio riria uraigua ta urathumbuka meciria ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services ni tugwiciragia wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha tere igoro no irashinda mo Inoro wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha tere igoro no irashinda mo Inoro
reke twambe tucokerere no tugicokagiriria nyokabi ni njui ni wendete ciana ciaku cikare wega uciheaga mugate uciheaga pancakes kana mikorogo uciheaga ucuru hihi ni uramenya ati wina Blue Band with Choco ni ciana ciaku ni gukorwo ire na hinya mwingi wa guthoma orondo mona wa guthaka ungithie kuria supermarket ni no wigurire Blue Band Choco uikare wina ciana njega na ikoragwo na vitamins A, B6, B12, D orondo mona ikaishana ciaku energy ya guthaka orondo mwe na guthoma tucerere kuria ma supermarket na tugukorwo tugiuka megithine ngurani nigetha tuhote gukorwo tugikuonia uria ungiteithika wina Blue Band Choco maundu makorwo mari mega reke tucokererie na mweshimua wa Ngari orie kiuria kiu kimwe nigetha tumenye maria tuhaririirio ikihanda tha ithatu rucini turenda kuria cia mbeca hihi Senate ni iguaga inyue mwina kigina ithue tutire of course na ndingiaga kuigua guo tondu ndirecirio na macinani riu andu makinyite handu makamenyaga Senate ndari mbia koguo ndungimutuira na ndungituira Senate kuigua ta maritigitwo nja no riu ri uria structure ya Senate hana ri mari makorwo tu ni ku oversight county government wira wao tu ni kurora mbeca uria irahuthika koguo magakorwo matingiheo kigina gia kuruta wira in the counties no giki marenda ri gitagwo oversight fund na ni ugire ciana cianyu no mwekurwa tondu nawe ni njui wina cio tani ri ititigaga by the way tutigecirie ni guthira roirano bara ndigathira in fact sibling rivalry no ndigathira kiria kiagirire tu ni gukorwo atiriri ndikahatwira uria mwagirire gukorwo mukiruta at the end of the day na niho hokaga na ma speakers maitu tondu ni very important gukorwo atiriri taru tu na speaker ithui wari senator twari na tuna speaker wari governor koguo andu ani magirire gukorwo makikorwo magikarathi taru ria kwina mawatho marauma nyumba ino kana ino engiri ni tu complainaga muno na tiga itano kahoro wa mbeca ugakora wathori we wandika sheria yaku ri mwacira thiini wa National Assembly ya Senate igakomerwo kana ikaga same thing na senators makauga yo kana National Assembly igakomerwo kana ikaga no speakers magikorwo ni makuhota kuikara thi ke tondu watho ugite anytime gwa publish watho speakers yere metekanirie uhoro ni hutitie county government okorwo ni hutitie county government ona hanini no nginya uthi Senate okorwo ni wa mbeca no nginya ume National Assembly mawatho maya mangihota kufuatwo tutingikorwo na bare no kuirana guku gutigathira secondly taru ni ronire tukiaria uhoro wa CDF makona twina mbeca ici cia CDF ri ta uri na hinya kana ta uri na ni uraiguika muno kumukira na nima no ni no njuge CDF no twage kumifatara koro counties ni rutaga wira tondu taru ko ni rutaga wira tutingicibatara no taru na urathi ugaka irathi ugaka taru ndirakagire irathi hakuhi 10 kundu gwetagwo All July primary no wagorora ECD ugakora ni ya mabati kana ni ya ndoro wathi kundu gwetagwo kuria rugongo cinda ugakora tu county maundu maria yageire gwikari ndireka korwo ni ireka tutingibatara gukorwo tugikia na CDF ino and with time hihi ni gakinya handu ikorwo either nika rationalizewo kana katiba nika rorwo ringi kumenyeke kana nikubatarania guthie na mbere no wira uria CDF erutite gutire mundu turekire public participation ni ndi hari agirigiri gutire mundu no ungiuga mbeca ici thi county tondu ici ni macionaga ni uguthie kuria urore turakire TVET makona milioni ciao hau ci cukuru iyo wathi macukuru mothe gutire kundu tutahutitie makauka kaba CDF tondu kauti tutiramiona no riu Senate ri ni makoragwo na kindu tugucanagiria itagwo oversight fund na oversight fund ino ri tondu kaingire negotiation ici ni igiaga na give and take andu magikiuga ni sawa tondu taru ni makoretwo makiheo mbeca ici ri itirare na watho mundu akaheo ko ni milioni 1 ka milioni 2 ndio maraheo cigana ugakorwo ni cia guthiururuka ti cia gwaka kindu ti cia kuheana basari na ti cia kuruta wira ni cia ku facilitate guthie kuri andu mari school of thought yakuga atiriri twina mushara wa facilitation iyo na ofisi yaku ni raheo mbeca koguo ugakora oversight ino ri ona ithuĩ National Assembly tutiri okay nayo as a whole no nao makauga atiriri na nikio turaugite atiri give and take ino ri okorwo ni tugwikira CDF neno ya tumia itagwo ngaf
na ngafre ni mbeca nini ukiringithania na CDF Yes. no ni mbeca cirutaga wira soft kana wira social Yes. ni maguka magurire atumia hema ingĩhũthĩrwo wega no mbeca njega tondu ni CDF ndingĩhota kũgũra hema ndingĩgũrĩra andũ maburi no ndutire mbeca cia mũhuko kũringana na watho koguo tukiuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ tũgwĩkĩra CDF fund twĩkĩre ngaf na ĩno oversight fund rĩ ĩtige gũkorwo ĩkĩrutwo ĩtarĩ na watho tondu no ĩtuĩke abused kaba ĩkĩrwo watho kũmenyeke ĩrĩrutagwo mbeca cigana na wĩra wacio nĩkĩ koguo ũgakora kũgucania kũu rĩ nao magakorwo marĩ compromised tondu nao no marenda mbeca irĩkũ mbeca ici koguo watho ũyũ rĩ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ one law wikirwo ciothe hamwe nigetha ona tuhote ku protect Senate hanini matige gutuika ta mara depend on the governors tondu ri urathie ukahuthira ngari ya governor waku ri ukumuria kiuria ate ndungihota kumuria ndungihota yo compromise nigetha tumaherere ka independence ga kuhota kuruta wira koguo na aria mari na issue nayo ri tuki debate tukiuga it's important reke akorwo ari na wiyathi ati ni akuhota gwithiururukira okorwo ni Naikuru 11 constituencies atakunidi kuhoya ngari ya governor that way ni akuhota kuria ciuria otherwise ungikorwo ni gukuo rakuo uhetwo lift ndungiuria challenge ino kugwetaga na ndagika ithatũ ta mĩgwete nigetha tuthome maria tuharĩrĩirie ona nĩngũmĩtenderetie ũtanoka aiko nĩngũtenderetie onera hihi tũngĩũka twarĩkia kũrora marĩa tũthagathagĩirwo rĩ ũhoro wa MCA nake na senator andũ acio rĩ matirĩ wĩra maruta tondũ MCA nake nĩahetwo wĩra tarĩu we nĩ ũroraga executive maũndũ marathiĩ na mbere na nĩguo ũmwe wa wĩra ũrĩa mũhetwo nao ma MCA rĩ senators matikũigua hihi ta wĩra ũcio naguo noguo ona ma MCA magĩrwo nĩ mũgũkorwo makĩruta in fact senators na MCAs magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra hamwe kabisa because MCA niwe wĩna primary responsibility senator angĩkamenya rĩ areterera auditor general no aya rĩ nĩo me ground nĩ maramenya angĩkorwo thibitarĩ ĩno ĩhetwo mirioni 3 rĩ nĩ tũraciona andũ arĩa mangĩgũteithia na report cia MCAs nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo ikĩheana information kũrĩ senators nĩgetha mahote kũruta wĩra wao wa oversight generally no specific to projects twa gĩcagirĩ nĩ MCA wĩkuo haya ketuombe tumenye marĩa tuharĩrĩirie kĩhanda wega thaa 3 rũcinĩ nĩgetha twacokereria mheshimiwa agitwire kuria kwao uria ugikarite kuria kwao gugwitwo girigiri winacio mohoro-ini maitu ithari kihanda Cihanda thaa 3 muhe wa Maina nĩ egũkũmenyithia atĩ thirikari gũcukĩrwo ciĩko cia kũhũthĩra honge cia ũgitĩri gũthagathagia arĩa marameruta mahĩtia. Mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari kũruta mahĩtia thirikari cia matũra nĩ ũndũ wa wandĩkani ũtarĩ kĩharĩro na mĩhang'o ya ũgai wa irio kũrĩ athamia bara kwambĩrĩria gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithari handa. Nĩ twacoka niĩ nĩ nyonaga ta tũkoragwo na duplication ya roles thĩinĩ wa thirikari for sure kuma MCA senator yani ni nyonaga ta tuko na duplication ya roles ndio kwa yorio ni former MCA koguo ni arona ta hikwari na makaguthana na akaigua hihi ta senator kwanja tondu ni araingirira akaigweka hihi ni glorified ukira MCA no MCA niwe wina primary mandate ya gutigira ati ni ara uhoro wa uhuthiri wa kuria county in fact on uhoro wa ku discipline governor kana impeachment ni we senate ndege ajiriria no nginya yambiririo kuria ni MCAs koguo ngiciria tugithondeka constitution itu ri tuti anticipate garama ya uria wako guikarite na ti kindu tungifuta na muthenya umwe so ni ngauga atiriri nyoks tondu twi haha already ri andu mangiruta wira wao ri no gukwagira senators mamenye atiriri mbeca ni ithu turagaya makatetera tondu ni wira wao guteta na nikio ona makienda ciongererwo na ithu tukagucia tondu ithu no turenda kugie na mbeca cia guthie ministries iria ingi koguo nikio ona ngucanio ya revenue all the time na this time turekire ginya kindu gitagwo additional revenue tondu ni twarengete after negotiations turamongerera koguo no kurathie tugikaga kindu gitagwo give and take no tungihota kuruta wira uria tuhetwo Senate imenye wira wayo
gutire bara ingikagia nao mamenye atirire MCA ti gucindana muracindana na ti kurwa murarua no riu kaingi ukoraga uyu ni arenda kuma haha arugame giti gutire kindu kigiaga andu uguo ni interest cia personal ugie ni haria turagitira giturwa kiria wina kio ukariganirwo tari una no uhure senate biu but rucio niwe senator you never know na ni tuonanitie uguo for the last 15 years andu gukirania ugatuika governor ukauma guku ugathie Uasin Gishu governor waku etagwo Mandago aumire governor hau niho thina ungi uria munene uri agicoka in fact ona rikware watho wiriga kurongorerio wa kwamba kugiria mundu ukoretwo governor at least miaka 10 for me miaka 10 ndakarugame giturwa gia senator tondu tari uri governor wa Mandera etagwo the senator etagwo Roba na niwe wari governor na niwe chair wa finance committee ya senate already on a conflict of interest it is a conflict tondu maundu ma auditor general makufuataga nginya umite ukwaga kureka makue niki kana umorage mwenyewe tondu niwe wegete no there is a problem in fact gutiageire gukorwo mundu akirugama immediately after we guthi miaka 10 eterera miaka 5 kana 10 kuringana uria tukuga na watho na sheria tondu ni yagwetirwo senate yacokire igikirirwo ukamenya ino riu ni interest cia ingira ni interest cia ingira ti undu ungi tondu korwo no tufuate ona watho ucio wikirwo no tuike enacted ni tukugia na some discipline tondu tutingihota tutirahota kwihe discipline ithu yenyewe ati ona ukirugama we governor ukirugama senator surely ni kuga ati umete besa ni kuga ati noga ina giturwa kiu gacoko no it is not right it is not right wa besha cia guku na we na ma auditor general reports itaroretwo ira mwaka uria rauma ri tondu election yikagwo immediate riri mwaka ucio na auditor general report diumite kana ya controller of budget wathurwo senate woka waingira park kana waingira finance committee ukwaga kurehe conflict of interest niki gukora nayo biyo ta mundu au ngwiciria hena problem no kai bururi witu wa Kenya ugikoragwo tondu ni gutwikaga andu nginya ni mokaga kurora mawatho maitu nigetha makofie mathie makamahurire na Zambian delegation irega guka ni ndahetwo ni speaker thiruke nao makirora model itu ya CDF nigetha ma implement kwao so we have so much to give na twina mawatho mega biu kiria twagaga ni hygiene political hygiene and goodwill tukaga gukorwo twi disciplined kono tu implement ure mahana tutingigia na issues ndagika ici ithano ri kurio mundu ungikiuga mweshimwa ni agiukire ni ahetwo besha 150 milioni ni akinyaniirie maundu maria eranire kana no ndagika nini muno nigetha makigwe ni ukire thank you muno Jeff ona ni kuhe kanya kau na njokeria andu agirigiri ngatho gucagurwo maita meri ti undu muhuthu andu marutagwo ta magego koguo ri gucagurwo maita meri ni mahete gitio piu nigetha ndimahangire na ndimarutire wira na ni moyo wira uria turaruta horo wa CDF na ndikubatara kutinda ndi utamburukitie wothe wa mbere tariu bursaries ithu turaheanaga 50 million thini wa constituency tariu wathi cukuru cia day every school tariu cukuru nene Gilgil Day Ngesho almost 1 million every school nigetha ciana citu itikaingatwo tondu menye kwina thina munene muno wa capitation na unjitikirie gwete uguo tondu na ndirerite waziri wa education okorwo kuri handu turathaka na ciana citu ni githomo-ini ati besha maraheano ikaheanwo besha nini kuringana uria ciageire kuheanwo na mukauga ni mwaheana billions no arimu ni mara complain tariu ni in my constituency ni maranyandikira makanjira turahirwo besha itaigana tutangihota kurani nacio JSS na mashukuru maria mangi anyway that is one wakeri wira wa CDF apart from education tondu nayo education ni njari muno ungithi haria Kikope ni ukurora cukuru ikoragwo on your right haria karima-ini tariu yo cukuru ni ya CDF theri ina ngorofa hau we have so many schools twambiriirie ya Begi ya Kamathatha we ya Kanyawa tariu next week ni tugathi kundu gwitagwo Gilgil Highway tuthie kundu gwitagwo teachers turekera ithathatu koguo ni turenda kuthie tu improve ite infrastructure itu bursaries ici ri tuturite tuciheanite in the secondary schools riu ni turaheana cia tertiary aria mari ma university na colleges but we have a very special program tukoretwo tugika itagwo short courses na icio short courses ri twina kindu tikitagwo TVET itu haria Munada ni Kiptangwanyi mwena wa Elementaita already tura sponsor ciana igana rimwe cia constituency fully paid
we no kanyumba gwetha gwa guikara ugathomera kothi ciaku tondu ndukariganirwo andu aria mathiaga university ni anini kuri aria matathiaga ina school ukora ne ciana 20 kirathi kia andu 200 ciana icio ingi ithiaga ku but ni wega hutie maundu matari ma CDF maria tureka last week ndari na mundu witagwo chief Juma wa Naikuru tondu turenda kurehe igoti thiini wa Girigiri tondu uria ndaingira Girigiri ndekire tondu ni constituency njeru ri turenda irugamie tondu nyongi ndituraga yongaga koguo twambire tukirehe civil registration kana ria twitaga birth certificate death certificate twagiraga Naivasha thaici haria hadisi turaka registry itu ya migunda nigetha macira ma Girigiri ri matige kunyitanio na Naivasha ndukariganirwo ithu tuna aikia kura 100,000 na Naivasha ina 170 koguo ungiongerera population ya Girigiri na Naivasha ni ugukora ni marakorwo makiremererwo office services tirakinyira andu koguo ni turahingura igoti ni turekera registry na ni turathi na mbere kurehe services kuri andu nigetha ihutha na mwagia na registrar wanyu what I've seen ri taru horo birth certificate ndukariganirwo ufataraga birth certificate ukiingiria mwana ni undu wa NEMIS ukioya passport ni urenda birth certificate na ni ndina watho already uri second reading wako make sure every constituency ina registration ya birth certificate tondu ni kaundu kanini no ni kaundu kagiete andu aingi muno tondu ngira mundu umwe gwa shati Girigiri athia kowe birth certificate Naivasha akuhuthira ngiri na meri transport itheri na ndarite na ndakuinuka nayo no riu twina registrar witu taru ni turabanga ni tuguthie macukuru-ini tugatuma registrar na timu yakwa magathi makaregistrar andu kou makoera birth certificate ko ndugo tindo kihura njira guka Naivasha guka Girigiri so mau ni maundu mamwe maria tureka of course horo wa mabara no turarora iria cio cia kera ni njui ya Gitare ni njuru no ni turamithondeka ina contract na ni njui he bara ya rami turekera hau haya creativity itu ithie all the way kundu twitaga Canaan na ni njui contract ari on the ground na ni tukuhope ni gukorwo ithongathongete gungikirikia mwaka uyu ri it's about 25 kilometers cia rami nigetha tukorwo tukihuthahuthia mithiire na gukorwo tukimake cukuru nayo itu accessible ni hari na empowerment programs ireko how impactful kana powerful are they ndikuga ni cia thirikari tondu icio ni mbeca ni itagicionete thiini wa budget kiuga ni personal initiatives na mbeca cia itari cia budgeted for tondu taru ungijuria empowerment ya irari iria ndirekaga ndahenie milioni 1 mbeca icio ni cia Uwezo Fund ni igucoka irihwo ciarihwo next month tukona milioni ta ingi igiri twaheane ringi icio riu ni cia thirikari they are institutionalized na ni mbeca cia muingi through the government ici ingi what I saw tone ndathire ya Naivasha ni ndetirwo ngithie na ure ngiuga ni atiriri ni toria twekagwo na campaign ugakora twari na ikundi cia inua mama that is it ni ikundi ni cia ku engage na andu na ti oru tondu gutire sheria yugite nduka engage na andu no ndingituika ni ya thirikari tondu mbeca icio itigereire thiini wa budget right thank you very much wagicoka kura na Ikuru thank you muno ugeithanie muno thank you na ni ndakena guka ndirega haha ni turenda wiki atiriri ugarurire wendo wa TV ni ndiukaga ona guku ni gukinyagara andu aingi mwari wa itho we know you're pretty and you look good no rigo no ko tutarono ni tuthia live Facebook YouTube in fact, everywhere gutire mundu thikagiririo radio ni thikagiririo makiria ungirora statistics koguo ri ni ndiukaga thank you very much twacokia ngatho muno Honorable Martha Wangari kuma kuria Gilgil constituency na Inoro Oroshine. Thirikari gocukirwo ciiko cia kuhuthira honge cia ugitiri guthagathagia atongoria aria makoretwo makimiruta mahitia. Mubunge wa Girigiri Martha Wangari kuruta mahitia thirikari cia matura ni kirero igane gukorwo igitabania wandikani utari kihariro na mihango ya ugai wa irio kuria thamia bara iri gucokereria gicigirira-ini kia Gaza ona bara gatagati ka Palestina na Israeli igithiaga na mbere. na
na msikuwe na wasiwasi. Watu wa chuki na hasira mingi na kizirani na ukabila, they will never get anywhere in Kenya. Reke Julia Dr. William Ruto ati kawega kamwe karia Gachagua gwikire ri gatare no tie guka dismiss kindi kiria kirute wira piano no ireiro ne angirigana rimwe ari muthenya wa Sunday turonta gutukahuthira tamburini ire cia tene na gatara makaria gari ga tene takara keinago nako ni Miriam andu magite umundu pio tondu ona maingira manyuire ndithei ire ratigarite ira tukiheo giathi mara sakramenti Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Nĩ ndakũnyita ũgeni rĩngĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia na njĩra nene nĩ ũndũ wa kĩrĩa ĩrerĩkana nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩra honge cia ũgitĩri gũthagathagia arĩa mamĩrutaga mahĩtia. Mbunge amwe arĩa maregiritie mwahũ wa mũng'ethanĩro rĩu makiuga nĩ matunyũkithĩtio arangĩri arĩa nĩ hamwe na mũhecimiwa wa kũrĩa mwena wa Naivasha Jane Kĩhara na mũrune wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa na mũmbunge wa Manyata Gĩtonga wa Mũkũnji. Augĩte ũhoro ũyũ nĩ wa gĩconoko kuona mũgathe William Ruto mbere na thutha wa kuoya mathaga ma wathani nĩ eranĩire atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ akahũthĩra honge kana honge cia ũgitĩri ikahũthĩrwo gũkorwo ikĩramata ũteti wa bũrũri. Mwandĩki witũ Sam Njogona agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. It is criminal to use the criminal justice system to further political causes. Nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mahinda kwa mahinda agĩkinyĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ thirikari yake ĩkahũthĩra honge cia kĩũgitĩri orona kana honge cia kĩwatho arĩ gũthagathagia ang'etheri ake a kĩũteti. Uge ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua onake anyitaga mbaru atanahamũrithio thirikari-inĩ. We also want to confirm that in our administration we have no intention ever to weaponize the criminal justice system to settle politics. Politics we shall manage ourselves. Ĩndĩ Gachagua acokire gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa gũthagathagio nĩ honge icio ica ikuhĩ arĩ nĩ thikũ nini hĩtũku rĩrĩa kwarĩ na njama ya kũmũikia ngono. And consequently, a killer squad composed of 101 lethal and dreaded officers were deployed. Nĩ mũtugo wonekanĩte gũtororokia gũkũ bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji akiuga President William Ruto akoretwo akĩenda gũkiria othe arĩa mararuta thirikari yake mahĩtia. Koguo nĩ naĩ mũno gũkorwo kwĩ ambunge amwe marakorwo makĩcunga security na wathimirĩra na waroria wega ũkona nĩ ambunge arĩa mĩario yao rĩmwe ĩrakorwo ĩ critic kwĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mũmbunge wa Mumias cia irathĩro Peter Salasia ũrĩa onake thikũ nini hĩtũku wĩrĩga gũikio ngono na njĩra oro ta ĩno akĩenda honge cia kĩũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ kwaga gũkungio ũteti-inĩ. We can't continue living in a country whereby being under the police we have to stop this kind of harassment from the government agencies and all that. To gũikio ngono kana kũnyitwo mĩgwate gũkoretwo gũkĩhũthĩka gũthagathagia ambunge arĩa mataranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Amwe a ambunge makĩehererio arangĩri ao. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara hamwe na mũrunawe wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ Mũhĩa marĩ nĩo a ica ikuhĩ gũthengerio arangĩri ao. Nĩ ndoimĩra haha gũkaya na kuga mbu tondũ rĩu ndĩrona maũndũ makwa magĩthũka na marathũkio nĩ president tondũ ndĩ mũtunye mũthigari. Niĩ ndirĩ thigari. Ũrathiĩ na kĩ? Ndĩrathiĩ ndĩrĩ o nyiki ona ndĩranjia kwĩruta karate kwanja rũciũ. Akenya matũũra-inĩ makĩrarakwo nĩ mũtugo wa ũnyitani mĩgwate oro hamwe na ambunge kwehererio arangĩri ao. Honge cia kĩũgitĩri nacio gũkũ bũrũri-inĩ ikendwo cigĩrĩrĩke na irũmĩrĩre gatiba na gũkorwo irĩ na wĩyathi harĩ ũruti-inĩ wacio wa wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njogona. Na wambunge mwahũ wa thirikari nĩ matũgĩrĩtie mũnini wa President Professor Kithure Kindiki makiuga nĩ ahete mũgathe William Ruto thayũ na mweke wa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Matongoretio nĩ Alfred Mutai wa Kuresoi ya Rũgongo maroiga Kindiki akoretwo agĩteithĩrĩria harĩ gũtindĩka tabarĩra cia thirikari cia ũthii wa na mbere. Mĩario nĩ ĩroka thutha wa Ruto gũkũmithia mũnini wa President wa kerĩ Rigathi wa Gachagua
akimwita mwendi na mukabira. No arumiriri a Gachagua kuria matura-ini ni magithĩtie horo ũyũ kĩene makiuga Ruto nowe wethurĩire Gachagua ona hĩndĩ ĩrĩa ambunge maikĩtie kura makĩenda Profesa Kindiki makorwo magĩthiĩ irebe-inĩ hamwe ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Akĩaria mũthenya wa ira arĩ kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ ya kũheana ciringi mirioni 950 kũrĩ andũ arĩa manahutio nĩ haro gatagatĩ kao na nyamũ cia gĩthaka. President aragathĩrĩirie mũnini wake Profesa Kithure Kindiki akiuga nĩ ataũkĩirwo wega nĩ wĩra wake. Oho akiuga nĩ acoketwo nĩ thayũ na gĩkeno kuma amwamũre. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health, and is supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. Mĩario ya President William Ruto nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria ngũrani. Mũmbunge wa Kuresoi ya Rũgongo Alfred Mutai akiuga kuma Profesa Kithure Kindiki amũrwo ta mũnini wa President nĩ ahotete kwendia mĩbango ya thirikari bũrũri-inĩ mũgima, ndeto ĩrĩa ĩhũthĩirie President wĩra. Nataka niseme kwamba tangu naibu wa rais Kithure Kindiki achukue ushukani, tunaona kazi nzuri ambayo anaweza kumarket kazi yenye hii serikali imefanya. Anaelewa ni nini na nini nafaa afanye, na tunataka tushukuru sababu hiyo ndio kazi yenye hata rais mwenyewe sasa amerudi kazi yake mwenyewe. Mwena-inĩ wao aikari mwena wa Moro maugĩte President niwe wamũrĩte mũnini wake wa nahau gabere Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa watemire itemi inene kambĩini-inĩ cia gĩturwa kĩa President mwaka-inĩ wa 2022 mũgarũ na Kithure Kindiki ũrĩa ũtarĩ na uge mũnene hĩndĩ ĩyo. Sospita Nguru nĩ mũikari wa itũra rĩa Matumaini Moro. Na msikuwe na wasiwasi, watu wa chuki na hasira mingi na kizirani na ukabila, they will never get anywhere in Kenya. Reke Julia Dr. William Ruto ati kawega kamwe karĩa Gachagua gwĩkire rĩ gatarĩ no tie gũka dismiss tondu kau kanini ũguo nĩko gatũmire ũikarĩre gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Reke Kindiki nĩ akĩrute wĩra no tigana na Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũheire kĩheo kĩnene mũno ũgũtũra ũrĩagĩra mĩaka yaku tene na tene. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari nĩ ateteire thirikari kana nĩ atetetie thirikari cia matũra nĩ ũndũ wa kĩrero igane gũkorwo igĩtabania wandĩkani wa andũ gũtarĩ na kĩharĩro. Wangari oigĩte magavana aingĩ makoretwo makĩandĩka thiriti yao na gũcũngĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩgaĩrwo mĩbango ya ũthii wa na mbere kwerekerio harĩ kũrĩha mĩcara. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria, mũmbunge ũcio nĩ ateteire kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NG-CDF akiuga nĩ kĩrutithĩtio wĩra wega gũkĩringithanio na mabilioni ma mbeca iria ikinyagio kaunti-inĩ o mwaka. 35% rĩ ti mbeca nyingĩ, hata ijafika 50% ya gũthiĩ development na bado tutirakinyia. Na nikio wonaga CDF ikirwo nĩ roneka nĩ nĩkĩ tondu ona wagaya mbeca ici rĩ about 50% ĩgũthiĩ harĩ gwaka police station, gwaka irathi, ĩgũthiĩ gwĩka nĩ ikuoneka. Warora mathibitarĩ maitũ rĩ, warora tũndũ tũrĩa kaunti yagĩrĩire gwĩka, bara cirĩ na thĩna. No niĩ no njuge CDF no twage kũmĩbatara korwo counties nĩ irutaga wĩra, tondũ tarĩu korwo nĩ irutaga wĩra tũtingĩcibatara. Tarĩu ndĩrakagire irathi hakuhĩ 10 kũndũ gwĩtagwo Oljorai primary, no warora ECD ũgakora nĩ ya mabati kana nĩ ya ndoro. Wathi kũndũ gwĩtagwo kũrĩa rũgongo Cinda ũgakora tu county maũndũ marĩa yagĩrĩire gwĩka rĩ ndĩreka. Korwo nĩ ireka tũtingĩbatara gũkorwo tũgĩkĩa na CDF ĩno, and with time hihi nĩ gakinya handũ ikorwo either nĩ ka rationalizewo kana katiba nĩ karorwo rĩngĩ kumenyeke kana nĩ kũbatarania gũthiĩ na mbere. No wĩra ũrĩa CDF ĩrutĩte gũtirĩ mũndũ tũrekire public participation. Niĩ ndĩ harĩa Girigiri gũtirĩ mũndũ no ũngiuga mbeca ici thi county. Ihinda-inĩ rĩu Wangari arauga wĩyathi wa mbunge ya bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩhatĩkwo mũno nĩ rũhonge rwa wathani na njĩra nene na gũcũngĩrĩra ambunge ona gũtirika wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mehokeirwo wa kũnyabara ũruti wa wĩra wa rũhonge rũu. No ũhoro wa kũnyitwo nĩ executive
nä å ndå koretwo kuo na titha ici the last 3 parliaments niä ngoretwo rä gutirä tarä gathä na kau tondå naturally any presidential candidate agäthi gwetha kura endaga akorwo na majority nä getha å ngä korwo na agenda yaku rä ta rä u nä wenda gwä ka housing without the law ndå ngä hota no rä u kä rä a kä ngä tå tete raini nä twariganä irwo atä ona gå tirä opposition in fact thä inä wa parliament ino itå rä hana kwagä rä ire gå korwo na kä rä a twä taga majority na minority it is not opposition tondå parliament yagä rä ire gå korwo kä work as a house ku oversight utakorwo ni mwena uri no nayo gwakorwo ri uri setup ikoragwo hana woria ciuria muno ukoneka tari kuhura urahura thiri no ni gitumi gitu na ni kihoto kiagirire gukorwo na mubunge o wothe kuria kiuria nigetha hote gukorwo kiteithia andu aku tondu tukou nigetha twakiricia andu Borithi mwena wa Kirinyaga nĩ maratwĩrania na ekwĩrwo wĩici arĩa maratuire kanitha wa Ngirikani wa Mũtithi kũrĩa mwena wa Mwea na maraiya indo cia mbeca nyingĩ etĩkia kanitha ũcio maraiga hamwe na iria iretharirwo nacio nĩ macini iria ihũthagĩra hinya wa thitima. Ekwĩrwo ningĩ maracokire mararĩa thakaramendi na maraikũrũkia na ndibei. Borithi na rĩu makiuga nĩ marĩkĩtie kwambĩka ũtuĩria nĩguo gũtigĩrĩra arĩa makuruhanĩte na gĩko kĩu nĩ makinyio igoti-inĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Thakaramendi ciothe Mũrĩithi mararĩ ciothe ona ndibei ona ndĩmandirĩka kũigua ũguo andu magite umundu pio tondu ona maingira manyuire ndibei ire ratigarite ira tukiheo giathi mara sakramenti riu nginya ni turarigo kai ari ici muthemba uriku yarumiriria kanitha wa ICK St Matthew mwena wa Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea na maramakĩtio na wĩici rũrakorerwo gĩtabanio thĩinĩ wa kanitha ũyũ kũrĩa ici marakorerwo makĩingĩrĩra ndirica maraiya piano ya makĩria ya ciringi 100 mararĩa sakramenti maracoka maraikũrũkia na ndibei. Njĩtagwo Eliud Gĩthaka wa Mũriũki nĩ ni vice wa kanitha wa Mũtithi St Matthew na mathaini ma thaa kenda cia muthenya wa umuthi ni turiaraicire kurĩire gũkũ bwaini na kwĩna ici marokire marĩingira thĩ maratwendirisa na thutha wa gũtwendirisa ni marĩingĩrire araiya piano na maracoka maranywa ndive rũbani ira ni turamukagira ũguo rĩu kau nĩ karĩa karakoretwo gatigarĩte maruga nĩ mekũhĩtũka nako. Wĩici ũrakorirwo ũkĩmenyekana mũthenya wa ira mathaini ma vũa-inĩ nĩ gĩkundi gĩa kwaya kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩthiĩ kwĩruta nyĩmbo. Rĩtwa nĩ Ruth Wangui wa Werũ na tũmamaku mũno ithuĩ ta acirika ma ICK Mũtithi na rĩu twĩna guoya nĩ tondũ woka gũkua ũgitĩri ũrĩa wĩ gũkũ area ĩno ya Mũtithi. Waingũra kanitha no tũtikũmenya kana nĩ kũbunje twakora ndirica nĩ bunje na ĩgatuo na no magacoka makaingĩra magoka magakua imbũri ya kanitha tũratindĩte no kanitha na magacoka makanywa ndibei na magacoka makarĩa sakramenti iria iratigarĩte tigiro ngita tũtirĩ na piano kanitha asante gutigakorwo gwega tondu ithuĩ tukorwo tumenyerete gukorwo tugĩtongorio nĩ kimbundi. Nĩ kwĩrĩkanĩte ũici ũgĩtabanio mũrangĩri ũmwe wa ũtukũ na ũrĩa aretetwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ kambuni ĩmwe ya kũbeana ũgitĩri ararĩtũrana no kũng'orota arang'orotaga. Koguo itũra rĩa Mũtithi nĩ kwĩna ũici ũrathiĩ na mbere maiya ngũkũ maiya tũmĩcere rĩu mamenya indo icio ciothe rĩu nĩ ta irathithirĩte rĩu mamenya mekũrĩkĩria na kanitha no nĩ tũkauga matĩna mbati mũthenya o no ũrĩkinya. Piano no ĩrĩirwo nĩ ya 100 na rĩu mũthenya wa Sunday tũronta tukahũthĩra tamburini iria cia tene na gatarama karĩa garĩ ga tene ta karĩa keinagwo nako nĩ Miriam no nĩ tũramaka mũno nĩ tondũ athuri na atumia nĩ mamenyerete piano nĩ tondũ tũ thĩinĩ wa system ya digital no Ngai no egũtũteithia. Riboti Noro FM kuma kanitha wa ICK St Matthew mwena wa Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ Mũhĩa wa Maina. Tukiuma Kirinyaga twerekere Embu kũrĩa rũhonge rwa kũramata mĩtitũ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũcokia riri mũtitũ-inĩ wa Irangi ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩu na ũrĩa ũkoretwo wanangĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu Miriam wa Kamau oigĩte manyitanĩire na anyiti itemi angĩ nĩ marĩkĩtie kũhanda mĩũngũrwa ya mĩtĩ thĩinĩ wa ĩka itanyihĩire 400. Antony Ndwĩga nĩwe mwandĩki witũ kũu mwena wa Embu. Kũringana na abithaa mũnene wa kũramata na kũmenyerera mĩtĩ kaunti ya Embu nĩke Miriam Kamau nĩ atĩ marĩ na ngwatanĩro na anyiti itemi arĩa angĩ gũkinya rĩu nĩ mabandĩte eka 400 kuumagia Rais William Ruto atangaza muvango wa uvandu wa mĩtĩ bilioni 15 Disemba ya mwaka wa 2022. Mũtitũ wa Irangi na ũrĩa gũkoragwo wa mũigana wa eka 500 na wĩ mũciĩ kwĩ nyamũ itiganĩte gwatana iconino nyingĩ na muvango ũyũ wa gũcokeria riri wa mũtitũ ũyũ wĩna muoroto wa gũteithĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩtie na gwata kũgucĩria ũgendi gũkũ kaunti ya Embu. Initially we had like 500 hectares but
But with our partners, we have really done a lot because progressively we have covered 400 hectares of the degraded land. Ukamwa kwene kumanige na thina wa ukethi wa miti utaimwitikirie gwata nyamucu cienyene gukwacuna ngite miti gugacangira kunyivika kwa miti na mutito guo mwene. So we are really grateful when we have these ministries which are supporting us. Today now you can see we are doing very good job. It is them who have bought the seedlings. They'll studying for the people who are doing ground preparing, and therefore they are really promoting us. In fact, it's like they are our strength. Ruvonge rwa KFS rwina ngwatano na anyititemire engi rwina muoroto wa kuvanda miti ya kwigana na utigia teriri wa mutitu wa Irangi nirako ugicokerera. Our target today was 20,000 trees in 20 hectares in Irangi forest. So we are hopeful that our contribution will go towards meeting the national target for the period that has been set. We are only remaining with 100 hectares. That has not been done. But progressively we have covered 400 hectares of the degraded land. Ngeri potera kuma kaunti ya Embu, Bitagwo Anthony Ndwiga. Na bũrũri mĩhang'o ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ athamia bara arĩa nĩ makiri maingĩ kũrĩa gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza nĩ ĩrĩkĩtie gũcokereria gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa kĩranyitwo mbaru nĩ thirikari ya Amerika nĩkĩo kĩratongoria ũheani wa irio marori matanyihĩire 100 marĩa marehete ũteithio wa irio ro hamwe na ndawa makinyire gĩcigĩrĩra kĩu kiumia kĩu kĩrathirire ĩndĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mbirarũ cia Isiraeli ya ADF gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu kĩa Gaza ĩkĩhotomia mĩhang'o ya ũheani wa irio mũthenya wa ira andũ matanyihĩire 24 othe a Palestina nĩ maroragirwo marĩ athamia bara kũrĩa maregitĩtie thukuru-inĩ ũmwe kũu gatagatĩ ka gĩcigĩrĩra kĩa Gaza. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 amũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo ni gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inoro FM mucio wotugi no tana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylax Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugawaithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida ndĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyĩria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre bara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke.
muremi wa mahiu riu no ucagure na uhe mahiu maku dawa ya Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici ni dawa nguthi hari kunina kaima na minyoo mahiu-ini maku. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra burugutu igiri iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyeria guthoma uria yandikitwo utana mihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Stesheni yakwa ya maisha. Nyumba kwa Mathare yandirwo gĩthito nĩguo ndikanaime kuo ngathine kanĩroko nĩngũthiĩ mũgumo-inĩ naoe Nyasaĩ yake ndigwĩre tha njiĩre Mathare. Nĩnguga itarĩ nganja tondũ ona ndinokaga aciari mariganĩire ndandĩirwo gĩthito nĩnjugaga nyinũke yũrĩa kwanire ndakinya mũthaiga gĩkaũro Mathare. Ndagũtuĩka ndiĩ mbeca ũrĩa ũkanduta Mathare nĩnguga nyanĩrĩire ndĩranĩra kĩheo kĩheo ti kĩa mbeca gacunjĩ ka mũgũnda tũtinane tũigĩrĩ nĩ kũnduta Mathare. Mwaragania mwiguithania mwana nĩ witũ na Ngai. Wakarĩa kĩrũga igũrũ gacoi na kanyanja ũkĩna nyama mĩti rũu nĩ rwa rũkũri wagatatũ akĩgucuna nĩ mũtĩ wa mũkenia mwaragania mwiguithania mwana nĩ witũ na Ngai. Mwana nĩ witũ na Ngai nĩtugererie twamwe. Mwana nĩ witũ na Ngai Ngai mwaragania. Mwana nĩ witũ na Ngai Ngai mwaragania. Mwana nĩ witũ na Ngai kabũri ka mwĩrĩ ũmwe. Mwana nĩ witũ na Ngai kabũri ka mwĩrĩ ũmwe. Kũrĩa Kĩrĩnyaga-rĩ ũtirathiĩ wega nĩ nakũ mĩkora ĩraingĩrire kanitha ĩraiya keyboard ĩraiya indo ciothe no kĩrĩa gĩona kĩratũma mamakie-rĩ nĩ mzee wĩ hau mzee ũcio ndakwĩra ma ahingũra ũguo kabati akora mwĩrĩ wa Jesu Kristo thakame na mwĩrĩ wa Jesu Kristo nĩ ndĩa ndakwĩra ma nginya ũrĩa ainaine cuba ĩyo ma aronekana ena kĩharo gĩa Ngai avai nĩ tũkarute ngĩ kũrĩ avai nĩ makĩrĩa marĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo wothe akabũrithia kũgwatĩ aya matirĩ kĩndũ Tareke, atika mure moya wa mina ndoka live kuma kanitha wa ACK gũtirĩita thekwo matamakati wega gũtheka Además, mwĩrĩ wa Jesu kwanja rauga atĩrĩrĩ tũgũkoretwo twarĩa gĩathĩ rĩu ndwaigua maraheana makauga atĩrĩ marakoretwo marĩa atĩ makauga atĩrĩ nĩ kamũgate karĩa gegũtigarĩte na ndibei nginya wĩ nako
handu kwanja rauga atiriri woi muriithi aba ina niguo ndirakoretwo nderira mebia acio twagĩrwo nĩ tũbathiĩ tũmagũrĩre rĩrĩ marauga rĩu kwanja uga atirĩrĩ marakuwa ngita na keyboard rĩu tũtio ũrĩa tũkagota Sunday asa ona matirĩ na problem na hau aca sacrament matigioka kindu kiothe mararĩte muthuri ucio ndamũrora ũguo ndamũiguĩra thama wagĩrwo kwanja nĩ ũmũgũrĩre rĩu chupa ya waini ĩkoragwo ĩ church wine ĩtagwo altar wine gwitũ na ithuĩ kanitha nĩyo tũhũthagĩra kana mahũthagĩra ACK mahũthagĩra altar wine jecio ũmagũre na mĩgate gacacheti kamwe jecio ndĩneka wega ũhoro wa wĩici nginya wa kanitha ta imagine atĩ marambire gũikara thĩ mara ona kanitha ndũroria atĩrĩrĩ kũgũrĩrwo atĩ mathiĩ marĩ atheru aca ureke ngwire no no tuthake na maundu maria mangi mothe giathini agia kimuraria atiriri you seen people atiriri ngwire atiriri gathuri thikiriria ngwire what you think na witikio waku ri kuri mundu ungi utara value kuria witu kanitha ni ndirakura atiri kuri andu matara value tondu nigetha uthi wike ciiko ta icio kanitha-ini ndamuiguira thabado no uria wa miugo na nduri mwega ona ndra muiguira ba ai tatiga ngure wa mina ai niguka kamara kire sacrament yothe marakirine kana ria ya taroria kana ndibai ni ndigaruba ya nigumanine yothe nginya sacrament ni ndirubai no kanio hitagia kuria we kwanja wagiro ni oro faini ya kugura sacrament we agacoka kaugatiri ya nigutukare ki Sunday riu no na kio siko angekorwo mundu ucio ni akona ngai ucio mundu ni oru muno guo ni mahetia muno andu acio na ni oru makonyite super sigana 4 inya tu reka tugutare ha ni iyo ti wega iyo no mianya meko njega muno ti komi munene nawe ni rogi siro ni agatwikire editor munene ni gucera nawe ndewe gucera nawe tu ndakwira atiriri we mundu wothe wanacera 1 2 3 4 na inya no se uratheka ucio urahe rugo no naratheka na kuthutha no nyamu we ni muhuthagira inyu maugire ne cai coya riu atiriri maundu makanitha ni kuria ndiroria atiriri ithuĩ ni tumihuthagira ngutare ithuĩ tuhihaga thabibu mukaruta ku mugathie nduka-ini mukagura grapes ni kuri thabibu iguragwo ikahihwo ciahihwo ri ni muri kihihi ni gukorwo na kihihi igacoka igathondekwo wega na ikanyu thie tunyuage msima ucio ni mzinga na by the way ngwire ni uriaga mundu no ithuĩ tukiagwo riu a very small kaka kiria munyi tushoti mukundaga kuria kanitha ithuĩ ni difei itari ni difei kurio mugacoka mwage muoyo cebeni acha tukawona piu ithuĩ tugakinya kitabu chenye uzima kuria inyu mutigatiria ko ithirwana nĩ tũracenjirie tene tuoyaga mũgate wa wa kiria ukahoerwo ukarenga ngũ ugacoka no riu nĩ tũhũthagĩra ici modern the small circular the sacrament no niĩ kũrĩa ndarĩire ngĩmaka ngĩthiĩ no rĩu ndingĩkĩrĩria tondũ ndikĩrĩ mu orthodox nĩ orthodox no warĩire and they partake it as a family gutire ateanga gwito no nginya thie kirathi na no nginya ukorwo kirĩtie miaka kuma 13 hau uguo uthie uge kirathi ona gwito no nigetha wĩtĩkĩrio na gĩtirĩagwo ũtarĩkĩtie kirathi na no nginya rĩu ukorwo ukinyĩtie ihinda rĩu na wĩyugĩre kirathi no ukorwo nĩ wamũkĩrwo kanitha-inĩ no rĩu kĩu kũrĩa nĩ kĩrĩa nĩ familia na ngwĩciria ũhonokio agĩrĩirwo nĩ gũkũhana ũguo aca ithuĩ rĩ tũjanjaga andũ kũringana na harĩa tũikarĩte rĩu ithuĩ twendaga kũjanjĩra ta ithuĩ ũraigua ũrajanji na nĩ ngakũjanji no tiguo ngwĩciria Jesu Kristo rĩ maũndũ macio ti mwahunjagia ahunjagia ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe kahunjia ũhoro wĩgiĩ kwendana kahunjia ũhoro wĩgiĩ akĩrĩire sacrament nĩ kĩngai akwĩra ũguo rĩu maco abaye ai njiro wandika na twarite bare kanitha-ini ai wakundire othe abai na ndwandigeirie kindu no komura but and it is very sweet no corona no na oreke ngui ni thaka muno acio ati ene kana mahura oi ati o ngai no ake ona acio no ake ona makibanga ni aramona goguo na rimwe tuthagathomaga nao piu
na tamaka no maretherema acha batingiya kanitha mathere gathuri atiri ona kanitha cio ndwagirwo ni kumahoera uruago ni kumahoera magaruruke apparently muturire rimwe na uhoro wa mwandiko ma Ngai ungi marumirira ri no makurituhire muno to tari ugo njikaga njagirwo ati ni gukuhoyagirwo uthie na mbere na gutherema na nona ohiuragio kahiurio kanjika maundu ati wagirwo ni kwira kuhoyagira tekatiriri tatika kwaragia maundu mau taithio tondu andu mathondekaga na maraugire nginya handu ona ciro arakiria bindo marauga atiriri woi tutetagira Jeff to ciro niguo niguo maraugire maramuonire musima kwanja horerete ha nginya ngakurora uguo na maitho magukwira please don't mangimenya cigo iria gwetaga thutha wa kamera ri ni witu gore innocent kwanja hega kuo wikira gagacokanĩria mundu kuona ati mutumia wa kanitha no matiwe wi kindu kiu na ndiikarire hau mbere kanitha itu baikarire ni gukorwo ukiri mufithie na ngithoma ithoma hindi yo mehia ri tamiriaga karaku gutuneha ona rwimbo rugaga atiriri ona ngikorwo meya makuo imatunite otaga karaku thakame ya mũhũro wa Ngai no ihote gutheria ta rora mutharabu-inĩ ta imagine coka cinde ukija no ageithio no ndikugeithika no nĩ ngeithi cia manu ĩ haha wĩtagwo rĩrĩ Edwin arauga I am tired of Jeff I will die nĩ ũrĩa atheka ekĩte emoji nginya cia kũrĩra agaita maitho nĩ ũndũ wa abai no mũrĩthi abaita mbobũrĩre wa mina wa mina gũkũ tĩ kwega andũ nĩ mathũkire kĩongo nginya manabunja kanitha magathuka kĩongo tuthie kuria kwa Highchem nigetha tuhote gukorwo tukiariria murimi nigetha murimi uyu akorwo akirima urimi kana akirima kana mahiu maria egukorwo ari namo makorwo makimuteithia wira uria akoretwo akiruta tunaria horo wigie Highchem ani makureheire dawa ya kunina kana ya kurwa na minyo turari horo wigie dawa ya kunyamaria minyo mithemba yothe regomagira mahiu inyamaragia ndanguru njoka thambara langworms no mihe njau tori mahiu mena ihu maria mahinyiriku ona maria marongithia ni cobalt na selenium irigaga ngothi ri nyoroku wega na guteithĩrĩria kunyita mbegu Force 1 onekanaga nduka yothe uri mire hakuhi nawe na ithimi ndiganu cia Force 1 Super oro ndumwe na Force 1 Plus uguo niguo kuri na no twende ugikorwo ukiruta wira uria wagiriire ona ukirutaga wira wa urimi ugakirimaga urimi mwega no nigwenda tucoke riu tuma kuria kwa ni ngugubangite tuthie kwa andu megwitwo Kanini Haraka Wholesalers. Kanini Haraka Wholesalers twaragia horo wigie gukorwo ukigura indo na bei ya wholesale. Turari indo cia mahuthiro ma gwaku mucii nyokabi tukari horo wigie mitu ya ngima, mitu ya ngano, macukari, micere, cumbi, cukari, maguta ma kuruga kana maguta ma kuria icio ciothe uraciona gwa Kanini Haraka Wholesalers. Kanini Haraka Wholesalers ni makoragwo na branches kodo koige na no mende gukorwo magikwariria taru ni mari kodo gwitagwo Nyahururu mekuo Naivasha ni maroka ni marahingura nduka njeru muno me kodo gwitwo Naroko Karatina mekuo na kodo kugitameru ni makoragwo kuo utathikiriria weka shopping yaku ugucoka ureherwo moja kwa moja na nikio tungenda gukuririkania ati gwa Kanini Haraka mena ma special offer ta imagine wina ciringi 1,000 mwetu wina ciringi 1,000 mutu wa mbembe kilo 4 mutu wa ngano kilo 4 mucere kilo 2 maguta ma kuruga 500 ml wina thafuni wa muti wina juice ciringi 1,000 na mena special offer njega na magakorwo na mugithi munene muno na magakorwo na Karango Bishovu aria angi othe makiruga ndigakorwo ku gakorwo guku nie gakorwo in the house Friday ndo gakorwo in the house riu ri wetu cemania kuria Naivasha Friday tukihingura Kanini Haraka Wholesalers duka njeru spacious ina kindu kiri 1,000 no ne ane taida tugure ugo to package no na wena andu urenda gutuga ruku utumane giri package iyo no kinengera mundu ri it's a beautiful tondu menya ni bagitigire cia mutu wa ngano bagitigire cia mutu wa ngima to ne kilo 4 ri iritige cross igiri koguo ni igiri already ri iyo
already re na thabuni muti na mucere re Yes. it's a beautiful package. Yes. Na tukiuge a Kenya magagikinya ugane Naivasha tauni go magakorwo makigura indo kana go magakorwo makiruguria duka yao Yes. ugo andu magagikinyia kajoke kwa Force One nigetha tuthi kwira Fari mwenyewe. Force One ni dawa ya kunyamaria minyoo mithemba yothe igumagira mahiu inyamaragia ndanguru njoka thambara langworms no mihetu cia utori mahiu mena ihu maria mahinyiriku na maria marongithia ni cobalt na selenium irigaga ngothi ri nyoroku wega na guteithiriria kunyita mbegu. Force One yonekanaga duka oro yothe urimi ri hakuhi nawe na ithimi ndiganu cia Force One Super oro ndomwe na Force One Plus nikoragwo na mutukanio wa dawa icio na igateithiriria wega na njira njega gukorwo ikirwa na tutambi tuu tuothe. Thaa 3 na ndagika 36 Fari mwenyewe no ni mundu gwitwo wa Kang'ara njira Salimia Jeff and that is Mbandi Manners to steal from church. Very bad. Ngai ameke ati Ngai ameke ati Fari mwenyewe karibu sana. Ni urumu na kuja Ngai ameke ati Netuva wa mathako na mwene mwihoko wakwa tino nathi na mbere na gututhikiriria o wega haria hothe ukiri no ihinda ringi riega nigetha tuthie wantu moja ho nginye haru-ini citu tunila ciana cia tumira thi na mbere kwegangara ndu mwana gwitinguria iharu-ini mwanya mwanya na karibu tunambirie na guthie mwe kwa mwe nginya kuria kaunti ya Nyandarua tukure kuria tukunyitana na mwandiki witu Patrice Bili agitwe cigi ligi ya FKF ruhongeru ria nake manathire muthini mathakire muthini wa kiumia nginya funda cia marubaga irehanda na iranogoka wa mufira wa maguru ma FKF ni mathakitwo weekend ino muthenya wa kiumia na maumirira mahana to kirafu kia Brook FC kirakionithia urugari na kanyoni wa ngethe kirafu kia Lions Hearts FC utho kihura bao inya gwa kifogo thiini wa kiharo kia mathako kia Ruri guko kirafu kia Reservoir na kigikionia kanyoni wa ngethe kirafu kia Baraka FC utho kihura bao imwe gwa kifogo thiini wa kiharo kia Olkalao KMTC kirafu kia wazee Zito FC kironirio rugari ni kirafu kia Ngano FC kihura bao imwe gwa kifogo guko kirafu kia Green Valley FC na kio githomithio mufira ni kirafu kia Mugumo FC thutha wa kuhurwo bao 3-1 thiini wa kiharo kia Olkalao Politics kirafu nakio kia Green Bread FC kiraburirwo bao imwe gwa kifogo ni kirafu kia Olkalao Olympic thiini wa kiharo kia Mirangiri Playground thiini wa ligi ino kirafu kia Mugumo nikio gitongoretie thiini wa gikundi kia A kana A na pointi 13 kirafu kia Kipipili na kio gatongoria thiini wa gikundi kia B kana B na pointi 17 guko kirafu kia Ngano gitongoria na point 23 thiini wa gikundi kia Cha thiini wa gikundi kia D kana D timu ya Muruai ni togoretie na pointi 22 gripota inoro mathako kuma kaunti ya Nyandarua Jeta coaches Patrice Simbili na tukima mwena ucio wa Nyandarua tuthie mwe kwa nginya kuria gitorini kia Ruraya kuria coach wa kirafu kia hau kabere kana coach wa hau kabere wa kirafu kia Manchester United Erik ten Hag ndekirire kirore kandrathi ya miaka iri gukorwo ri nyabara wa kirafu kia Bayer Leverkusen kia Jerumani arira wake wa mbere kuma igatithio tawaga itharĩrĩte maguta ma thate kirafu-ini kiu kia Manchester United mweri-ini wa 10 mwaka muthiru. Ten Hag wa miaka 55 athiete kuoya kibarua kiu thutha uria warari nao niwe kanonani na kirafu kia Leverkusen Xabi Alonso guthie gutuika nyabara wa kirafu kia Real Madrid ya Spain kiria thakagira hau kabere kaidino kau muthaki Kylian Mbappe ni arambukirire kiratu gia thahabu gagitero kia Ruraya thutha gutuika muthaki urari na ngoru nyingi mikemera kiu kirathirire. Mbappe wa kuma bururi wa Faranja arari na kimera kiega muno geke kia mbere thiini wa La Liga agithakira kirafu kia Real Madrid thutha kuingiria ngoru 31 na muthaki urura kumukuhiriria gitero-ini kiu kia Ruraya ni Victor Gyökeres wa kirafu gia Sporting nake Mohamed Salah wa timu ya Liverpool anari wa gatatu na ngoru 29 ni muthaki wa gatatu kuma kirafu-ini iki kia Real Madrid gukorwo hotanite kiheo giki thutha wa Hugo Sanchez gukorwo akihotana mwaka wa 1990. Cristiano Ronaldo akihota miaka 3 kirumanirio thiini wa gitero kiu kia Ruraya na mundu haru-ini ni bamba moto sana jitagora Fari mwenyewe Jeremiah Kimani Netuva wa mathako na Noro FM.
aya ndokae gũthiĩ ũgĩcaragĩrĩria angĩ ayo na makĩgwa maita mũgwanja we nĩ amoyaga rĩngĩ ndũkamakenerere na wona magwĩte ayo maroraga ta kĩũma kĩa ritho kwĩna mwĩhoko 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 otoria mũrĩithia tharaga ng'ondu kanua-inĩ kamũrũthi ona itigarĩte tũgũrũ twĩrĩ na gacunjĩ ga gũtũ nĩacihonokagia oĩhe mwĩhoko nĩamohonokagia kanua-inĩ ga gĩkuũ rũu nĩ rwerũ mũno rwa Phyllis Buthia. By the way, ndaigua Phyllis Buthia hingo ciothe rĩ ndirikanaga wa Mũratha. Nyendete nyĩmbo ciake mũno. Wa Mũratha atũraga kũ? Nĩtuonanaga nĩtwĩrĩgaine O mwathi empowerment. Nake maita merĩ matatũ Ndirigĩte kũmuona. arĩ o kuona nĩ anjĩraga ngũgeithie mũno ndirigĩte kũmuona. arĩ o kuona agĩrĩte mũno mũgeithie ndirigĩte kũmuona nĩ twara Kairo ndamũrora ũguo rĩ mũtungata-inĩ arora mũtumia ũcio wega ndwĩ nake mũtungata tondũ mũtungata ndakĩhana ta niĩ rĩ ndegũkĩmũhiũria mũno maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre rĩ ingĩ ndamũima ingĩ akũrĩa ndekũmũnegenia ndendaĩ na maũndũ maingĩ na nĩ aragĩikara wega rĩu nĩ akĩgeithĩke wa Mũratha ndimwĩrĩgĩte kũmuona ndirigĩte kũmuona ngwĩciria nĩ agĩkĩgĩire marĩma no nĩngũkĩmwĩta mũthenya ũmwe kĩrĩrĩmbĩ kũrĩa mũke mũkere tange mũthenya ũcio ngeta atumia othe nĩ ũkanjĩta aca we ndũrĩ mũtongoria wa ũteti hau nĩho wa nĩ wega nĩ gũtheria ndũrĩ mũtongoria wa ũteti wĩ mũtongoria wa maũndũ maya mangĩ mothe ma mwĩrĩ na kwenda kwaguo atĩrĩ nyambe njũrie ona ithuĩ tũikoo na mawoni by the way nĩngũgwĩta akorwo nenda kũrũgama gĩtĩo gĩothe rĩ ũnjĩre nĩngagwĩta ũke rĩu na ndũkanatheke gũkũ ũgakorwo wĩ serious ta ũrĩa wangarĩ I'm always very serious. Haya, reke tũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kanini Haraka Wholesalers. Kanini Haraka Wholesalers nĩ mokĩte na mũrurumo na makoretwo magĩtungatĩra a Kenya ihinda rĩrĩ maũndũ maronekana marĩ maritũ marenda gũteithia a Kenya kũhonokia mbeca nĩ tondũ mathogora mao maindo makoragwo me mathogora maroretwo na njĩra njega na rĩu mũthikĩrĩria me kũndũ gwĩtagwo Nyahururu nĩ makoragwo na kũndũ gwĩtwo Naroko me Karati na nĩtwĩrĩgĩte kũhingũra nduka icio Thĩka mekuo na toguo tu marĩ kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ihinda rĩrĩ nĩ marahingũra nduka yao njerũ kũndũ gwĩtwo Naivasha Kanini Haraka Wholesalers. Marenda kwĩra wananchi kana andũ arĩa mathikagĩrĩria kana andũ arĩa magũraga indo ciao atĩ mena special offer ya mwanya kũrĩ juice ya mililita 300, thabuni wa kĩbandĩ, maguta ma kũruga mililita 500, mucere kilo 2, cukari kilo 1, mutu wa kũruga shabashi kilo 4, mutu wa mbembe kilo 4. Wina ciringi 1000 muthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye wega. Toguo tu nĩ magakorwo magĩũka mũthenya wa Friday na kamwana wa Jeni Ediga Thenge, Bishop wa JCM, Makotha wa Anita, Karago wa Mũraya na angĩ aingĩ ona Karubo Mũkũrinũ. Kanini Haraka Wholesalers kũrĩa thogora wagĩrĩire na nĩ magagĩkorwo kana marĩ na offers thĩinĩ wa nduka icio ingĩ ciao. Hiuka kuo mara moja ũgũre indo kũrĩa Kanini Haraka Wholesalers, maũndũ makorwo makĩrĩ mega. Githĩti wega. Ndona kũrĩa Kanini Haraka Naivasha mabangĩte mĩtu nginya kũndũ marambata igũrũ wa ngoroba ya mĩtu. Rĩu koguo andũ magekinyia kuo ithuĩ na ithuĩ tũmaririkania atĩrĩrĩ
ati riu no wike shopping na njira huthu muno uhonokie mbeca ni tondu kuria kwa Citizen Duka we murumbuye tukwira guku ndukae kwigia ni tondu tathikiriria we riria wegia muno riu we urigagwo ukurora naku riu turenda gukuhe thiri na thiri iria twinayo ni thiri huthu muno oya thimu yaku ukuhinya o *487*5# guku tokura ni *487*5# o haria hothe uri ugukorwo kigira bagiti ya mutu wa cabaci ni ukugira na ciringi 137 maguta ma kuruga lita 3 ciringi 779 na ni wona riu bagiti 12 cia iria no 539 twari horo wa Citizen Duka ucoke uthi wegirire kure duka-ini cia Quickmart na ni ugukorwo uhonoketie mbeca konokagia mbeca ndero gugeithie na mundu wa executive Jamii ati ajira ne igirire biashara Mahiga ahingire anjithie tukamihinge haya aje ni ndimakite ni anjithie atiriri nyamuri nyamigirira Mahiga aikiuga ati ndangigituro haria akiumiriire mundu agwa ni arahukaga mukabire aturago haria umiriire niki muruti wa mugaruro omwe mwena omwe tabanga asa riu ni arake no riu ni wakimenya ni your friend ndungithi ni wagiro ni uthie mwaikarange hau uguo garden hau akihingire turagithi guikara ha ni ari garden ndui garden ndui watoro ni Alex garden gwake ndagithiite ri awe nawe ko giceraga na guto itonga cia kuria kiria ni ndithie ndathi na ku we akorwo kau hakona tugui ndio okaga kuigirira uguo ugakomana ugakoma hau tukaigirira nyeki acha ndathi na ku Alex weri Ngai ni andeithitie riu ri ngoretwo riu no nando kina muini mweru na tutapotera inya itu eri asa Kamonde na uria kwaja mena rwimbo rweru Kamonde na Gikonyore niki tutaitratha ka rwimbo rwothankire kundu tondu riu ri atiri bata wa gutinda atiri tukimwira uria egwikara uria ategwika ri no nawe ri uraneana murigo ni kindu chapote Kamonde ka kanitha yanyu ri atiga riri na ri gaka akiumira ndi ga supportite muno mwana kyo ndi mu supportite muno riu ri Alex ri kaine kumuririkana ati arauga ati kumane moigwa kumoria ndahinga andu manyotire nikio mathire kuria kirinjaga gwika testi gikurageria kuga kaire ya kwende Getabe tusoke kuria gwa kanini haraka wholesalers right tondu mari na special discount shade nyingi duka-ini ciao ukainyuothe mugure indo kiumia giki kigima na makinyitana na mutu mwega wa Kabagara ni magakurehera artist ta Makothe wa Anita Karango Ndigathenge Kamona wa Jeni acio othe ni magakorwo thiini wa kirugurio kiu kia duka yao njeru kuria Naivasha mena parking nene na to parking nene mena indo nyingi kuria kanini haraka wholesalers ni maredi indo na ciringi 1,000 taru mutu wa bebe kilo 4 mutu wa shavashi kilo 4 shukari kilo 1 mucere kilo 2 maguta ma kuruga mililita 500 thafuni wa kibande juice mililita 300 ni uroboetio na njira njega na nikio tungienda uhiuke kuria kanini haraka wholesalers uhote gukoroge ka shopping na kiumia giki giothe megukorwo magikurumbuye na njira njega noguo tungikienda wikare wathie kanini haraka wholesalers umenye muikari wa Naivasha ni twakurumbuye na njira iria njega wikare wega nigo tutwara kwa View Travel nigetha tuthie tutembe riu ri we are going for holiday nigo thie India kwa ihinda riri ndenda kwamba guikara within tondu munene wakwa ndangikihero tha rwa thikũ imakiria 5 no riu thikiriria ni ukuona ciana Pride in Flamingo ni ukuona kuria Jacaranda Indian Ocean ni ukuona Pride in Flamingo riu kwanja ino reke ngwire ino riu ni all inclusive ukwenda gukoma gukuo kuria gwithambira gwitubira gwika maundu macio mothe tari mundu ta Kamonde ri no na kiumite ona guku gicagi kwao ni Nyandarua akambia kuria kwa SGR agekwendaga ino riu ni package ya View Travel urehererio stress kana taringi wako ni mundu tawe ri we busy no na riu ona no uriganwo ni kubuku ni ngona pia ubukagira thina mbere ndelea de busy ni ngona pia wa kubukagira thina mbere na link munene
kana we riu heana nawe rotathiaga we nduthiaga tondu wa kalende ni mundu very busy ngimena gikonyore makoro magibanga maundu mangi ni menda guthi holiday riu ri muneanaga gwa View Travel mukauga 2 book for 2 mukauga murakenda guthi Diani Reef Beach Resort mukabukiro from pick up point mugatwarwo SGR ikabukwo mukaingira mugathie mugakora ni mwamukiritwo mugathie mukawaine mugakora ginagia munetwo card cianyu anything stress cia go travel tunaweka kando sasa ni mambo na View Travel maundu magakorwo mari mega ukahuthirwo ni maundu tari wako wina boss ukoragwo duramenya ni gukuhiuria ni guguthreaten ni gutago ku deport ugwa runo riu digiota no diganiro ringi ni ticket ruga kakithie kwa View Travel 0703254254 bas karibu sana Wakalede uko sawa Mother Citizen TV marali horo toxic bosses. Ai. Ndathie guthikiriria. Ai niguo marauga. Come on. To survive in a toxic working place. Just survive. Jesus, so you are seeing me. Jesus will hear you. Ati githe no onire ngikate wo githe ngai wakwa ni waiguire ngikaya. Ndiare handu hega. Ndiare. Niguo mama. Niguo mama. Mureizi. Niguo toxicity. Good morning. Good morning, karibuni sana. Muthi na mukwari horo wa mirire miega. Na kiro kiro kidogo. Mirire miega na kiro. Mirire miega na kiro. Nawe kiro. By the way, no come ni watariaga wega ni tondu mwiri waku ni oneka wi muhinyaru. No nona riu ni ona nie. Riu nie ndie wega nake riu kiro. Suke. Utikwenda guthie njira ya kiro please. Kete kare habirira-ine wega. Na reke ngwire atiriri ngaima ni mugaruraria. Tondu akoro ni maundu ma kiro makoragwo mwena omwe. Maundu ma mirire mwega makoragwo mwena omwe. Twanyitai? Ithu twanyita. Nturanyita igana kwa igana. Ni ndanyita. Bana ni uracererwo muno ni uragwithia ri nario ithe witu awitikio. Jokio ukuri menyita kindu thaa kenda. Ni kumubabanuira tukiria. Riu tingithie mirire miega ri. Ni undu wa gwitira. Ninyonaga ringi na ringi ni wendete muthikiriria ukorwo kihuthira gel kana wax kana product ingi ikoragwo ire ho cia styling ni wega ukaroraga ire ingikorwo igithinga turima turia tungituma kugie na build up na njuire yaku ingiaga guthambia uria kwagiriire karima kau gathinga ni kuga njuire yaku ndikurwo uria kwagiriire utheru na uthaka ni undu wa gwitira mataro megi ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Mĩciĩ-inĩ mĩnene nĩ kũrĩ anake na airĩtu mathiaga na iratũ iria cikoragwo na tũgũrũ ciĩtagwo skaters. Reke ngwĩre ũngĩmerorera makĩhĩngĩcana na ngari wĩkoraga wathamĩtie kanua nĩ kũmaka ona ũngĩkorwo wĩ wa ngoro hũthũ no uge mbu. Wa mbere ndigwĩciria watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ahũthĩri a skaters makorwo magĩthiĩra barabara ta ngari tondũ skating nĩ ithako na nĩ kũrĩ kũrĩa mũthako ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtwarithĩrio na mbere no ti barabara ĩrĩa yamũrĩirwo ngari. Ndĩroiga ũguo ndĩna ruo rũingĩ tondũ ndanona mwanake atengemanĩte barabara na tiga nĩ ũndũ wa mũthigari wa traffic wonire ũrĩa gwathiĩ na mbere na akĩhĩka kũmenya ũrĩa ekũmũthaitĩra na ihenya. Mwanake ũcio nĩ angĩagũthirwo nĩ ngari na hihi onje kana ũrwo nĩ muoyo wake. Menya atĩ barabara nĩ ya kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ti ya gũthakĩrwo. We ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Nĩ thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka inya peke yake nĩ kũrĩkia rĩu tũrarĩkĩrĩria na mũikari wa Naivasha. Barabara ciothe Friday ya tarĩki 30 cierekeire kũu tũkĩhingũra
Kanini Haraka Wholesalers wina ciringi 1,000 ni ugakorwo ukiinuka na gift hamper njega ina juice ina thafuni ina maguta ma kuruga shukari mutu wa bebe na mutu wa shavashi. Uguo niguo tugakorwo twi nawe muthenya wa Friday, uguo ikara we standby. Otherwise muthenya wa rucio ni muthenya wa mental health tugakorwo na Jane Kiruthi na kwiria unyitage moko rimwe twi haha uguo ukaikara ukanyita moko kanihagi from behind njikira tirire rucine ndakinyare ni ungeithirie munene ni thiro ngeithirie we shook hands tugeithanirie maundu macio mangi mothe ri nikio mwathani akuheire rufaru nikio waheirwo rufaru rwaku ni mwathani no igure ndagitari ri ni oyo uri augaga ni oyo ni kuri rufaru party ya rufaru no iru tare ukwerirwo atiriri tare ukamode angiona wakarinde meciria-ini mariku muno ri oke tu ona mu part kiande ri ona kana tu mu hug from behind oguo ri ni gwatwikire itrigaga ukamba riu gucoka guku tondu amenya mundu ni undu wa meciria maingi twerirwo small things that matter tondu naigua ni kwa gwetworwa toxic bosses tru ugakorwo ni weri uraikara ugoka uka you know like ukani surprise onea umenya tigetie ndaka ithatu thainya ekinye ngoro nikio ndenda gucihũthĩra na ndiga gutuika colleague aisi korwo ndi colleague kukinya thainya munya kaniora tungithie kuria kunene nie nginya ndina photogenic every uciro aroya ararekondi uramuonirie guthondeka reels arakuhuthira ta example ni ndi murutani mwega kuma wohoro ni atiriri maundu maria andu uria meciragia tiguo meciragia ati wi mundu mwega muno ukionekana guku barabara uthiite ugithoma Biblia haria mbere no thini waku ri kuihurite ki nduma na ndirerire mwanake uyu ndamwona ndona uria muramuhiuria mwena kamondo ndamwira atirire mwanake umenyerere uthingu waku we mawoi nigetha ukiuma kwa inoro kauma wi mutorani amen tondu waga gwetiria magerio na imakanire cie njira Sayuni tutigakinya maranatha wapenzi wa Bwana Yesu iwaja amen ndungimenya maundu macio ndiramuonagia uhiki uria witu tuikoragwo na tuingira ndiramuonagia wamuonirie uraturend ndira mundu ucio ature no ndiramuonia witu uria uhana twina nginya nyimbo cia kuingira riu muthuri niwe tutari turahota gu convince horo iki mutumia twinake netie ho muthuri niwe problem turenda kwibangira uhikitari we na nithi turabanga na no MC committee na no ni gakonde MC ndona mutiranda ugakira tuguthondeke ndona hype man line thia wega ngera muhikia botiga muno ejoke tondu kumurihitira kenya bado mutinie ithano wirihe eni kai muthuri ni uguthukia igongona anyway turamenya ndurege tutwara handu hwaini ndureke tugikenere kiria uri no mukirira murati na ngari ni munene kou gutikona ona kikuni juice kore ni ndagora nginya super deep koringia no kamonde ni kagakarogame kogathoca gatigwo pati kukuria thi ukaigua atiriri athuri na mundu wena Kenya na niĩ ngeka ũũ kai tũhoere nomenya nginya hoerwo wathiĩ akuagande super deep rũrĩmĩ rũgatuĩka rũtune gĩ na mahinda mega nĩ thaa 4 cia rũcinĩ tũgũgũtiga moko-inĩ mega ma Wakalende Kamonde kuma hau mũhĩa wa Mainambe atũthomera mohoro Inoro Roshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Girigiri Martha Wangari nĩ arutĩte mahĩtia thirikari cia matũra nĩ ũndũ wa kĩrĩa roiga gũkorwo igĩkinyanĩria
wandĩkani wa andũ gũtarĩ kĩharĩro. Wangari augĩte magavana amwe nĩ makoretwo makĩandĩka thiriti yao na gũcũngĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti kũhũthĩka gĩcunjĩ kĩnene harĩ kũrĩha mĩcara ithenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria. Nĩ ateteire kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NG-CDF akiuga nĩ kĩrutithĩtio wĩra wega gũkĩringithanio na mabilioni ma mbeca iria ikinyagĩrio thirikari cia kaunti o mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Ti mbeca nyingĩ hata ijafika 50% ya gũthiĩ development na bado tutirakinyia na nikio wonaga CDF ikirwo nĩ roneka nĩ niki tondu ona wagaya mbeca ici ri about 50% igũthiĩ harĩ gwaka police station gwaka irathi igũthiĩ gwĩka nĩ kuoneka warora mathibitarĩ maitũ ri warora tũndũ tũrĩa kaunti yagĩrĩire gwĩka bara cirĩ ona thĩna no niĩ no njuge CDF no twage kũmĩbatara korwo counties nĩ irutaga wĩra tondu tarũ korwo nĩ irutaga wĩra tũtingĩcibatara tarũ ndĩrakagire irathi hakuhĩ 10 kũndũ gwĩtagwo Onjorai primary no warora ECD ũgakora nĩ ya mabati kana nĩ ya ndoro wathi kũndũ gwĩtagwo kũrĩa rũgongo Cinda ũgakora tu county maũndũ marĩa yagĩrĩire gwĩka rĩ ndĩreka korwo nĩ ireka tũtingĩbatara gũkorwo tũkĩgĩa na CDF ĩno and with time hihi nĩ gakinya handũ ikorwo either nĩ ka rationalizewo kana katiba nĩ karorwo rĩngĩ kumenyeke kana nĩ kubatarania gũthiĩ na mbere no wĩra ũrĩa CDF ĩrutĩte gũtirĩ mũndũ tũrekire public participation niĩ ndĩ harĩa girigiri gũtirĩ mũndũ no ũngiuga mbeca ici thi county ihinda-inĩ rĩu Wangari aroiga wĩyathi wa mbunge ya bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩhatĩkwo mũno nĩ rũhonge rwa wathani na gũcũngĩrĩra mbunge gũtirika wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mehokeirwo wa gũkorwo makĩmũrĩka ũruti wa wĩra wa thirikari. No ũhoro wa kũnyitwo nĩ executive nĩ ũndũ ũkoretwo kuona titha ici the last 3 parliaments niĩ ngoretwo rĩ gũtirĩ tarĩ gathĩna kau tondũ naturally any presidential candidate agĩthiĩ gwetha kura endaga akorwo na majority nĩgetha ũngĩkorwo na agenda yaku rĩ tarĩu nĩ ũrenda gwĩka housing without the law ndũngĩhota no rĩu kĩrĩa kĩngĩ tũtete raini nĩ twariganĩirwo atĩ ona gũtirĩ opposition in fact thĩinĩ wa parliament ĩno itũ ũrĩa hana kwagĩrĩire gũkorwo na kĩrĩa twĩtaga majority na minority it is not opposition tondũ parliament yagĩrĩire gũkorwo work as a house ku oversight utakorwa ni mwena uri no nayo gwakorwo ri uria setup ikoragwo hana woria ciuria muno koneka tari kuhura urahura thiri no ni gitumi gitu na ni kihoto kiagirire gukorwo na mubunge o wothe kuria kiuria nigetha hota gukorwo kiteithia andu aku tondu tuko nigetha twakiricia andu tuthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na rũhonge rwa kũhũrana na mogwati kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ rũrutĩte mũkana wĩgiĩ ũgwati wa kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhurutana hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa kĩhĩndĩ rĩa India na rũgamĩrĩria rũhonge rũu magĩtongorio nĩ Ibrahim Basafa maugĩte nginyagia rĩu gũtirĩ gĩkuũ kĩandĩkithĩtio kumana na mogwati ma huho icio ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo kĩmwana kĩa mĩaka 17 kĩrahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa gũkararia watho na kũingĩra iria-inĩ rĩu gũthambĩra na kĩrakorwo gĩkĩhobanĩrio nĩ makũmbĩ ma maĩ gĩtanacoka gũkorwo gĩkĩhonokio. Jana ile mtu anaogelea, mmoja akaenda kwa maji, tunafunga boti zetu, tukamwona mtu anazama, tukaenda kumfuata kule, tukamwokoa, tukaja hapa juu, tukamtoa maji vizuri, akawa amepata safamu kidogo, lakini hajisikii vizuri, tukampeleka hospital. Nataka kuambia wakazi wa Mombasa, tafadhalini, ile ilani ambayo gavana ameitoa, hakuitoa akipenda, ameitoa kwa sababu kuna uthibitisho umetoka kwa Met Department, na muliona ule upepo ulipo hii mpaka hizi incident ambazo zimetokezea. Adamu imewekwa ilani to avoid hizo beaches, to avoid hizo kwenda, na wale ambao wanasema ya kuwa ni ekonomi yao ya samaki, tafadhali ni siku 2 ama 3, sikia siku moja isikufanya utoe maisha yako yote. It's a precaution to all of us, especially here in Madhubando where kuna incidents nyingi zinafanyika concerning na watu wa kudrone. Kama kutakuwa na kitu yoyote ambayo inatuhamasisha tusifike baharini kwa sababu moja ama mbili zisizoepukika, kindly tusifike, kwa sababu hii bahari ndio huwa iko na shida nyingi sana, watu wengi wana drone hapa. We are still observing that. Inshallah we pray for the best, kila kitu irudi normal. Ja bũrũri mĩhang'o ya kũheana ũteithio wa irio na indo ingĩ cia mabataro ma kĩmũthingi kũrĩ athamia mbara gĩcigĩra-inĩ kĩa Gaza nĩ ĩrĩkĩtie gũcokereria gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Amerika nĩkĩo kĩratongoria ũheani wa irio icio kũrĩ makiri ma Palestina arĩa magũmĩirwo nĩ mbara. Ũteithio ũcio wa ndawa na irio
wakinyirio Gaza na marori kiumia githiru no indi bara iria ikoretwo igitabanio ni mbirarũ cia Isiraeli ya ADF ikihotomia mihang'o ya ugai wacio ndagika ithano riu thutha wa thaa 4 cia rucini amukira matemo mangi wona ciarikia kwihanda ithaa riri ringi riroka ria thaa 5 cia rucini. Uyu ni mucii wa utugi notana Inoro FM tuthie kuria biacara-ini na Jathani Kamau ejitagwo muhia wa maina. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news